Kwa mĩarahũko ya ũmũthĩ twacoka tũrakũria no nginya tũke nginya rĩu nyũmba ĩno ĩhingũrwo. Tũrĩrokaga site daily nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega na nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ o rĩmwe. Ira mũgoka na gũkũ nĩgetha rĩu tũhote kuonania angle na view njega ya ũrĩa nyũmba ĩno ĩhana. Ũka biũ, buata buata mimi. Rĩu nĩ wakĩona ũrĩa kũhana nginya itangi harĩa rĩrĩ. Ĩ rĩu harĩa rĩrĩ. Yes, nĩ wakĩona. Engineer, hiyo simu utaweka silent. Jana ilitusumbua sana. Zote actually. So mwĩroreri nĩ ũrona rĩu ũrĩa kũhana. Na wakĩona rĩu haha nĩ hagĩa na nyũmba kĩrorerwa mũno. Nginya andũ a itũra rĩrĩ ngwĩciria no makobirie design. Na to gũkobia design, nĩ nginya kũmaka nĩ gĩtonga kĩrĩkũ kĩu kĩaigĩrĩra nyũmba kĩrorerwa area ĩno na gĩaka na ihenya mũno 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 makĩria. Imaginaga hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ta ĩno yakwo, andũ arĩa marahĩtũka maroria, ĩ ndonge ĩno ĩraigĩrĩire nyũmba haha na ihenya ũguo nĩ ĩrĩkũ? Rĩu ndonge ĩyo kata kĩrĩ wenu. Hey, Hiram. Yes. How are you? I'm good. What do you say? Tarora mawone ũrĩa nyũmba ĩyo ĩthakarĩte. Tarora gatangi harĩa keigĩtio harĩa igũrũ. Gũcokeria Ngai ngatho. Nĩwona maũndũ kwagĩra? Na ta maka nĩwona andũ acio aitũ aya me online. Aya nĩo marutĩte wĩra ũyũ. Ĩĩ. Ici nĩcio ndonga iria cirũgamĩtie nyũmba ĩno. Ndonga ta icio tũrĩ twacio. Na ngwĩra. Rĩu ta imagine hatigĩtie kũigĩrĩrwo ngĩti. Rĩu nĩgetha mũciĩ ũyũ, please, ndũkanoige ndũkokage ũguo bogothari. No nginya wambe notify mwene atĩ nĩ ũroka tondũ nĩ tũgwĩkĩra ngengere. Mwene thĩiniĩ rĩ, wa mbere rĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ tũgwĩkĩra ngengere no nginya ũkahihinya na akorwo ndũkũ expectagwo rĩ, rĩu nĩ wakĩmenya rĩu ndũngĩkĩhota kũhingũrĩrwo. We thank God for everything. Thank you. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũtũmĩte maũndũ maya mothe makorwo mahana ũũ. Ti hinya kana ũhoti witũ, ti kwĩrutanĩria, ti harĩa tũrarĩ na mbia nyingĩ, nĩ ciringi igana wa merĩ wa matatũ wa matano wa 2000 20 10 15 30 100 50 karĩa gothe mũndũ arahotire gũkorwo akĩheana. Nĩkĩo ũrona tũhotete gũkinya haha. Ũmũthĩ tũiga tũkwambĩrĩria gũkũ thĩ nĩgetha twambate o kahora tũkĩonanagĩrĩria ũrĩa Ngai witũ athiĩte na mbere na gwĩka, tondũ this is God doing, ti hinya witũ ma. Oi ma. Eh? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Mũndũ wothe ona ũrĩa wĩnyararaga rĩ, ndakanenyarare. Tondũ niĩ ndarora ũguo ngaigua nginya ngoro ĩgĩcokwo nĩ thayũ na hinya. Gwĩkambia kũrehe kwaga thayũ. Bathi ĩkahana nĩ ĩrahonderera. Warora ũguo wĩ hau rĩ, ta rora ta ikia ritho wone kanyũmba kau ũrĩa gathakarĩte. Nyũmba tiga ũguo rĩu ĩyo nyũmba niĩ ona ndiũĩ. Rĩu he mũndũ oiga ndĩrahũrĩire Hiramu thimũ ndanoya. Rĩu tiga Hiramu, ona engineer no nguona tũkĩrwo ndanoya, ona barothi no tũkuona akĩrwo ndanoya. Thimũ iria tũramũkĩra nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria. Ũguo angĩkorwo tũtioete yaku, please tũkirĩrĩrie tu. Ikara ũkĩgeragia no tũgũka nĩgetha tuoe. Na ndĩrenda tũingĩre gũkũ thĩinĩ nĩgetha twambĩrĩrie o haha ngĩti-inĩ. Engineer, nataka sasa Hiramu amba ũgeithanie nĩgetha engineer nake oke nĩgetha twambĩrĩrie nake haha thĩ tũmenye kũrĩa tũtigarĩtie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri a Barothi wa Thayũ TV. Ndĩmwĩre nĩ nyamũkĩrĩte ngatho cianyu na ngoro ĩmwe harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ, US, Germany, Spain, Burundi, Tanzania, Uganda, tondũ nĩ makoretwo makĩ support. Nĩguo. Na ngacokeria Ngai Na thĩ iria ingĩ ciothe na ci nja thĩ iria wa ingĩ Kenya. ciothe ci nja wa Kenya. Nĩ ndĩramwĩra nĩ thengiũ. Nĩguo. Na mũrĩ arata a bata, mũrĩ bamĩrĩ ya bata mũtũrĩre-inĩ witũ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Oh yes. Na ngamwĩra Ngai amũrathime harĩa kĩrĩa gĩothe kĩrauma gĩtuĩke gĩa gũcoka. Okay. Isaac ahana atĩa? Isaac nĩ mwega biũ. Mwanake wĩna hinya. Rĩera ũrutaga kũbia. Ai baba. Mwana miwani maroria atĩrĩrĩ, nĩ kũrwara kana nĩ Ya hau. Oh, okay, nĩ ũrĩ thĩna wa maitho. Oh, na nĩkĩ ngĩgũkora ndiagũkorete na macicio? Hĩndĩ ĩyo ndingĩhotire gũcabuti. Ndwarĩ na mbia cia kũgũra macicio? Maitho matura ũkamera horerai. Horerai. Mbeca nĩ no irĩũka. arĩũka. Ndũkamake. No mũthĩ ũyũ rĩ, mwene hinya nĩwe ũcio. Nĩguo. Alright. Agĩka maũndũ make magegania. Very good. Ndĩrenda tũnengere atĩ Hiram nĩ ũreruha mũno. Atĩ gũtirĩ nyama ĩtoĩ hayo. Ma ndakwĩra, mũthuri ũyũ reke ngwĩre, Ngai, Ngai etha. So engineer, karibu sana, salimia watazamaji. Na wasalimu ambayo wale Nataka wananijionelea. uangalie na huku ndio uweze kublock upepo. Hapana. Hapo sasa. Wasalimie. Wale ambayo wanajionea hii TV online na wasalimu na wapea shukurani jinsi tulishirikiana jana. Nasema hata leo iwe hivyo hivyo, ndio tupate kumalizana na hii kazi. Okay, nilisema sitachoka. This is the third day simultaneous. Nilisema nitakuja siku 3 mfululizo ama 4. Angalau tuweze kumaliza hii kazi mara moja. Na kuna mtu amesema niache kukuchekelea, anaitwa Millicent. Sasa mimi nimeambia engineer niangalie, yeye anaangalia. Na nionyeshe mgongo. Oh. Haya, so nataka tuingie engineer, ili tuweze kuelezea what is remaining, so that, na pia tutapeana hesabu ya jana. Niliwaambia tukikuja lazima tupeane hesabu ya jana, tujue tumefikia wapi. Sawa sawa. Alright, kwa hivyo tukiketi chini tutaelezea hesabu ya jana. Sasa hapa ndio tunaenda mlangoni. Naweza ona wafanyikazi bado wanang'ang'ana. Ili So wanafanya nini saa hizi? Saa hii wanaweka levelizing, kulevelize ile inaitwanga kwa saa nyingine landscaping. Landscaping, varanda ya chini. Ndio tupate kukoroka iwe imeambatana na nyumba vile ilivyo. Kwa hivyo hapa nje ndio wanashughulikia. Hapa nje ndio wanashughulikia. Nje ya nyumba, that is. Kwa Nje ya parking. nyumba, compound. Compound ya parking. Ndio inashughulikiwa. Ndio kesho tupate kuikoroka. Tuwe tumemalizana naye sasa kila kitu. Hey, all right. So naona watu wa rangi wako sawa. Watu wa rangi, watu wa tiles. Tiles wanamalizia. Hiyo ni injury time. Injury time. Oh, hii ndio ya kukata tiles. Yeah, hiyo ndio ya kukata tiles. Oh, hata sijuangi. Okay. Sijaiona ikikata. Okay. Habari mtu wa kukata tiles? Uko salama? Kwa hivyo kazi yako inakuwa tu ya kukata tiles? Oh. Haya, sawa sawa. So tupitie wapi? Tupite huko ama nataka kuingia huko ndani? Tupitie kwa kitchen. Tupite Au tupee jikoni. nafasi hapo. Sasa hila mkipitia jikoni na hiyo njaa. Na hakuna chakula huko. Hakuna hata sufuria. Tayari kwa chakula hata hakuna. Ni kujiandaa. Na lazima tupitie hapo tuone jinsi vile ilivyo. So huku ni jikoni. Hapa ni mahali ya kuandaa manguli. Manguli. Mahali pa kukulia. Tunaomba yule ambaye anaweza kuwa na fridge. Vitu za jikoni, vyombo. Haya, kuna mtu alijitolea kununua ile jiko mzuri sana. Sijui Jiko. kama ni ile ya kampuni inaitwaje? Hizo kampuni zinaitwaje? Kuna ile ya Von. Hot Point Von. Na kuna ingine iko Mombasa Road inaitwa ya ziko. Kuna pia Samsung na kampuni za LG. Mingi sana. Nataka uwashe taa Hiram. Ndio tuweze kuona watu wenye wako huku ndani na kazi yenyewe. Haya, tuliacha jana kukifanywa wiring, so iko karibu kuisha. Wiring ndio inaendelea. Farodhi, please, hamko clear in terms of Joyce ndio tuambie ni video ama ni nini? Nafikiri ni juu tuko kuagiza, acha tuwashe taa ili tuweze kujua inakuwaje. Nafikiri ni video kwa sababu sauti nafikiri iko sawa. Sauti iko sawa? Haya. So wacha nitoe battery ili tuweze kuweka taa. Alafu engineer aendelee. Engineer endelea, endelea. Hapa tuko jikoni. Wale ambao wanaweza kuwa watupatie chenye kuendelea nayo hapa wako tayari, wako free kujitoa. Tumemalizia rangi nini, kila kitu imekuwa sambamba. Vyombo za jikoni na nini na nini sasa ndio zinahitajika. Mumulike, mulika vizuri, mumulike. Tuwe tumetoka Itakaribia? hapa. Tuwe tumetoka hapa jikoni. Fridge, dispenser ya maji, kile maji ya kukunywa. Pia inaweza hitajika mwenye anaweza kuwa anajitoa akitupatia tutasema ni asante. Okay. Yes. So nataka tupande huko juu. Yes. Tuende tukiwaambia ile maneno inaendelea. Ile inaendelea. Yes. So wacha tuende mahali najua engineer hamuoni kwa sababu tuko kwa giza, bado hatujaweka bulb. So wacha tupande juu kwenye kuna mwangaza ndio muweze kutuona vizuri. Yes. Yes. Haya, so hapa tunapita city. Aha. Naona choo ya Isaac inashughulikiwa. Kila kitu imeisha. Choo ya Isaac ndio inashughulikiwa. Choo ndio inamaliziwa huko. Okay. Yes. Ah, good. Yeah. Haya, haya. Ili tupate kuwa tumekamilisha kila kitu. Okay. Tuko kwa ile kitu inaitwa injury. Injury time. Yes. Okay. Vitu zimebaki hapa ni fittings. Kuna mtu unajua, kabla tutoke jikoni, kuna watu wamesikia kuhusu fridge, wengine wakasikia kuhusu utensils. Wa Muita Channel amesema we will buy 2 sets of plates and glasses. How much, Pastor Jane from UK? Asante sana Pastor Jane. Kwa hivyo sasa jamani, sisi tutajua bei. Bei ya ya 2 sets. Amesema 2 sets of plates na glasses. Hiyo. 2 sets. Glasses tunaiweka kwa 6,000. Wacha hapana, wacha kwa sababu kuna wamama wanaotazama. 2 sets of plates na glasses ni pesa ngapi wamama? Tuambieni hiyo pesa ikuje. So tunapanda kwa stairs kwenye kuna mwangaza. Haya. Haya, tunapanda juu sasa. Ya sisi hao. Hawa ni watu wa kuweka stima. Haya. So hii ni master bedroom. Kuna huyu anaweka grout. Oh, grout. Finishing ya tiles. Okay. Lazima ifunikwe chini. Oh, by then nishaijiuliza inafanyago aje ndio inaonekana imeshikana. Leo ndio nimejua grout kazi yake ni gani. Grout. Okay. All right, huko ceiling na kila kitu iko sawa sawa. Iko sambamba. Na choo iko aje? Choo imekamilika. Oh, imekamilika hadi tiles. Yes. Hapo ni kuwekelea tu. All right. Haya, turudi huko. Huko nayo mambo iko sawa sawa. Hiyo ndio tuna hapa ndio tunakalia. Kwa hivyo hiyo ndio studio yetu. Tafadhali mkituona tumeketi mjue hiyo ndio studio. Haya, tunaye sasa ni mwisho mwisho. Hali ya mwisho mwisho. Hali ya ramsha ramsha. Final touches. Final touches. Hapa ndani ya choo. Na hizi rangi rangi zinamaliziwa mahali ilikuwa imeshikwa uchafu. Okay. Ni lazima tuache kila kitu ikiwa iko clean. Yes. Oh. Hawa sasa ni akina Peter Marangi. Marangi. Na madai. Namalizia. Si unajua wakivaa hivi wanakaa Peter Marangi. Unajua Peter Marangi ndiye tunajua sana kwa mambo ya rangi. Kwa hivyo ni sister zake. Yes. So tutoke huko sasa. So hiyo ni choo na hii ni room nyingine tuko. Yes. All right. So turudi hivi. Haya. Good. Sasa tukuje kwa studio yetu. The live studio. Live studio. Najua hivi karibuni nitauda studio, a very big studio kwenye tutakuwa tukifanya hizi maneno live vizuri. Lakini kwa sasa, na yule mtu alitupigia kelele jana achuge sana na kugonga gonga hata hiyo stand. Acha sasa tu set up studio yetu hapa ili tuweze at least kumalizia, tujue tumefika wapi kutoka jana. Yes, very good. Jamole yako. Na hiyo sauti ya nyimbo. Haya. Very good. So leta hiyo nini? Haya. Bas, tuna set up studio. Afadhali mtuwie radhi kidogo tu set up. Lakini bado tuko live. Haya. Very good. Maneno iko sawa sawa, ila mnatumulika sana na hii ni ya kuamulika. Simulike wasikilizaji wangu wasisikie joto. Eh. Eh, tutairudisha. Ba, studio yetu sasa ndio hiyo inakamilika. Ah, okay. Sasa hiyo ndio studio yetu iko sawa sawa. Engineer, karibia hapo kwa Hiram. Eh. We set up our studio, our simple studio. Haya, engineer, kumbe unakuaga mzee. Eh, mimi nilikuwa nafikiria ni kijana. Hata utazeeka tu. Hapana. Unafikiria engineer ni kijana. Haya basi. Very good. So, wacha tuanze na engineer. Kwanza asalimie watazamaji, alafu mambo tuone itakuwa namna gani. Watazamaji, namsalamia tena jinsi nilipomsalamia tukiwa hapo chini. Sasa tumeingia mahali ambapo tumekaa, tumejipanga, tumetengeneza hii inaitwa live studio, ile ambaye tutawasiliana live tukiwa tunaonekana. Yes. All right. So karibu sana engineer. Yes. Na tumekuwa na wewe wakati huo wote. Yes. Unajua kuna watu waliona sasa haka kamzee kataweza hiyo nyumba, mko sure? Kuna watu walikuwa na ile, unajua mtu mwenye alinielekeza kwako ni my landlady. Vizuri watu wajue landlady wangu. Yes. Akaniambia huyo mzee usimdharau ati juu unaona ni mzee. Ile kazi atafanya, alikuwa anafanya kazi kwa serikali wakati wa Moi. Yes. Kwa hivyo ni mtu ako na experience ya miaka mingi. Yes. Na ndio maana unaona watu wengi wakihitaji namba yako. Yes. Ingawaje hushiki simu. Kwa nini hushiki simu? Nashikanga. Saa ingine wananipigia nikiwa busy. Okay. Naendesha gari inakuwa ngumu. So masaa mzuri ya kupiga simu kuanzia saa 1, 1:30 nitakuwa niko free kuchukua simu. Okay. Yes. Haya, hila mfunga hizo dirisha ndio at least echo ipungue. Ama waandike message. Okay. Yes. Lakini ni wakati mzuri gani wa kukupigia? Wakati mzuri kuanzia saa 1 mpaka saa 2 mpaka saa 4 mpaka saa 5. Okay. Niko available. Sawa sawa. Yes. So eroreria Baruthi wa Thayu TV, huyo ndiye engineer, yeye ndiye anafanya hii kazi yote. Na kabla tuweze kuendelea, tulikuwa hapa siku ya jana engineer. Yes. Na tulikuwa tunatafuta hela. Yeah. We want to be very clear. Hesabu yetu ilikuwa pesa ngapi yote? Hesabu yetu jana ilikuwa 650 something. 654. 654 na 300. Exactly, 654 na 300. Yes. So tukakuja jana na tulikuwa juzi pia hapa. Yes. So and after doing our mathematics tukaona tumebakisha elfu mia tatu mia tatu na sabini kitu sabini hapo. Sabini. Na 371. Yeah. Sasa 371 hatukuwa tumehesabu kule nje, tumepita huko watu wanakoroga parking. So hesabu yake tukaona sio kubwa, ni lori moja ya mchanga na lori moja ya kokoto, Ya kokoto na na cement na wafanyikazi Na wafanyikazi. leo na kesho. Leo na kesho. Hiyo mambo iishe. Yes. Kwa hivyo ile hesabu tuko nayo saa hizi ile tumebakisha, ndio hii story, hii mambo yote sasa ikiwa imeisha. Tumebakisha shilingi elfu mia tano sabini na moja na mia moja. So 571,000 ili tuweze kumaliza hiyo maneno. Out of that 571 nimekupatia elfu mia mbili leo. Tumepata 200. Sasa tuna ikabakia mia tatu sabini na moja. So tumebakisha 371,000. Yes. So 371,000, tuache tuiite 400. So Yes. tunahitaji 400. Yes. Tumalize madeni na tutengeneze pale nje. So tumeinclude mpaka pale nje. Mpaka nje. Ndio hiyo story yote ikuwe imeisha. Imeisha. So hiyo hesabu ni inclusive na pale nje watu wanatengeneza. Ile tunaita compound ya mwenye Compound. nyumba. Yeah. So hiyo hesabu yote ikuwe imeisha. Yes. So we are here to thank you people. Ile kazi mmefanya in 2 days time tumepata karibu 350,000. Yes. In 2 days time. Sio karibu. Sio karibu. Na actually it's even more than 350 in 2 days time. So it's around 400 and something. Yes. Ile tumepata in 2 days time. Yes. You can imagine engineer tukikuja hapa Yeah. na watu watupe 400 plus. Yeah. Si hiyo ni upendo? Hiyo ni miujiza. Kwanza jana mmefanya miujiza. Jana. Imagine yesterday alone tumepata, kabla tutoke hapa Tulikuwa na 157 kwa sababu ilikuwa 223 juu kulikuwa na mabaki ya juzi ya around 66,000. So tulitoka hapa na 157. After kukutumia 100K, kupigia Hiram asubuhi, nikamuuliza tuko wapi, akaniambia tuko na ingine tu inaelekea 250. So you can imagine. Hiyo ni miujiza. Hiyo Hiyo ni ni miujiza. upendo. So sasa hii 371 ina include mpaka hiyo gate hatujaona hapo. Ni gate inclusive na hiyo system ya nje, hiyo kukorogwa hapo nje. Kila kitu itakuwa Hiyo maneno nice. tukua tumemaliza. Sasa ndio maana umeanza kusikia tukiongea kuhusu jikoni, furniture, bedroom. Nimekuja na rods za kuweka curtains. Curtains ya madirisha. So mtu wa kuweka ataweka lini? Hiyo ataweka kesho. Hiyo ataweka kesho. Yes. Hiyo hesabu yake iko kando na imeshughulikiwa na curtains zimetengenezwa tayari. Kwa hivyo hizo ni kuwekwa peke yake. Ni Kwa hivyo kuwekwa. pesa ya curtains tuko nayo, pesa ya kuweka rods tuko nayo. Hiyo maneno yote tumemaliza. Kwa hivyo we only need 371,000. Tuna round off, tunaiita 400K. Tukipata 400K, I think we will be done na hii maneno yote. Tutakuwa Tutakuwa tumebakisha kitu kidogo sana. Yeah, kitu kidogo sana. So mugeithĩke mũno makĩria na mwĩtĩkĩre tũrute wĩra ũyũ wothe ũrĩkĩrĩre, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Na nataka turudi kwa Hiram kidogo, angalau pia na yeye aweze kuongea mawili matatu. Na mimi nikuwe na pin namba hapa, alafu niko na simu yake kwa sababu ya mtu yeyote angetaka kutuma saa hizi tumalize hiyo maneno. So we have a 400,000, tume round off, inafaa kuwa 371, we round off to 400, tumalize hiyo maneno, tuanze kuongea kuhusu kufungua nyumba. There is a possibility tufungue hii nyumba. Wacha niangalie calendar. Hiram, salimia watu nikiangalia calendar. Ũhoro wanyu, njĩtagwo Hiram, ndĩ mũkenu na Nĩtũkũĩ. Nĩguo nĩguo nĩwamenya no nginya introduction. Na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire. Support yanyu nĩ ĩtũtwarĩte haraihu, tũkera Ngai amũrathime makĩria. Na mũno mũno mũgatũma ngoro citũ ikene. Nĩguo nĩguo. Tondũ niĩ hakwa ũmũthĩ ndĩ mũkenu biũ. Tondũ ira ira gũtirarĩ kwega. Ira kũrarĩ kũhiũ. Kũrarĩ kũhiũ mũno. Mũno makĩria. No nĩ tũragoca Ngai na tũkamwambararia. Nĩguo nĩguo. Nĩ ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ amũteithĩtie, agahutia ngoro cianyu na wendo, mũgakorwo mũgĩtũ support. Tukaigua ona ithuĩ tũiganĩire, ona meciria maitũ maka relax hanini Nĩguo nĩguo. tondũ ndiũ tũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ Ngai ũyũ. Barũthi. Nĩguo. Nĩguo nĩ wa magegania. Yeah, true. Nĩ wa magegania. Tondũ ndamba gwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ harĩa nja, ndamba nderorera face ya nyũmba ĩno, niĩ ndĩramĩroraga Ona ũrĩa ĩ thaka. Ĩ ya hoiti, ndamĩonaga nĩ ĩtigĩtie ĩna gakara kangĩ, hoiti ĩyo. No rĩu rĩrĩa ndamĩrora face ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakena mũno. Nĩguo Nĩguo nĩguo. ngoro yakwa yacokwo nĩ thayũ. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo ũranjĩra ndore rĩ, nĩguo ngoro ĩihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩguo nĩguo. So tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arata aya aitũ. Mũno. Tondũ mama mama akorwo kũrĩ andũ mekũrathimwo nĩ andũ aya maratwĩrorera. Arata aya aitũ na arata a bata makĩria. Na ya njĩkĩre namba yaku haha nĩgetha twambĩrĩrie o rĩu tene tũrĩkie maũndũ maya. Tacokera ta tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Nĩ ndĩrerirwo hingo ciothe twagweta namba yaku rĩ, tũkagweta rĩtwa rĩrĩa kuma narĩo. Hiram Njoroge Kamau. Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Na nĩ namba ya M-Pesa. Nĩ kũrĩ andũ maroigĩte no matũme na Western Union, ndiũĩ kana nĩ wamũkĩrĩte andũ maroigĩte nĩ megũtũma na Western Union. Ngwĩciria nĩ megũkorwo magĩtwĩra kana nĩ maratũmire kana megũtũma ũmũthĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya. Ngai wa muoyo mũthenya wa ira nĩ mũratũgegirie. Yani munatuma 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 munatuma. Arabu rĩ, karibu cũcũ wĩho. Thauti. Cũcũ wĩho egwĩtwo cũcũ wa Karanja. Cũcũ wa Karanja. E US. Anjĩrire ngiuga namba. Ngauga kahora. Tondũ kũrĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ, akoretwo akĩoya namba ĩmwe ĩmwe ĩmwe, ira nĩwe ũramũteithirie. Ũrarĩkĩrĩria cia mũico. No no wega njuge namba ici nĩ ndĩcipinaga harĩa ũguo video-inĩ, ũguo mũndũ angĩrora hau nĩ ekuona nĩ ĩpinĩte namba hau video-inĩ harĩa thĩ. Anjĩrire we nĩ mũkũrũ Oh. nda kĩndũ 71 years. Mĩcokere kahora. Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 910 582. 582. Yeah. Ĩyo nĩyo namba ya Hiram kũrĩ mũndũ wothe ũrenda gũikia kanyamũ thaa ici. Nĩ twacokera twaiga twĩna tũrabatara 400,000 tũrĩkie maũndũ maya. Nĩguo. 400,000 tukuwa tumemaliza hii story. Nĩguo. Mothe twaikaria engineer thĩ mathaa ta merĩ Mm. magũkorwo tũgĩka mathabu macio mothe na kũiganania tondũ nĩ ũrakoraga nĩ twaiga ithabu fulani twacoka tũgathiĩ tũkerwo ĩhĩ ceiling rĩ tũtirahakĩte rangi Na nĩ ũgaikara ũkerwo ĩhĩ mũcibi ũrĩa wa thĩ rĩ nĩ ũbatara rangi mũirũ. Bas. Noguo nĩ nĩguo nyũmba ikoragwo ũthiaga gwĩciria nĩ warĩkia hagoka kĩndũ kĩngĩ na no nginya gĩkĩrwo. Tũrĩ hau nĩ tuona Susan Wambui nĩ atũma ciringi 200, Juliana Malonza nĩ atũma ciringi 1000, mũndũ ũgwĩtwo Jane Chege nĩ atũma ciringi 500, Catherine Wanjikũ nĩ atũma ciringi cirũgire ici ĩ. Catherine Wanjikũ, oh, okay, haya kanyambĩrĩria haha rũgongo harĩa ciambia kũingĩrĩra. Tũkwambĩrĩria na mũndũ ũrĩa watũma cia mbere, atũma thaa thita na ndagĩka 42, etagwo Njambi Mary nĩ atũma ciringi 1300 kuma kũrĩ Catherine Wanjikũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Chege nĩ atũma ciringi 500, Susan Wambui ciringi 200, Juliana Malonza ciringi 1000, 2000 kuma kũrĩ Naomi Wambui Kũng'ũ. Ũguo tũgĩũka Hiramu rĩ, tũgĩũka tũkĩambĩrĩria haha twakora ciĩ rĩrĩ, twakora ciĩ ngiri twakora ciĩ ngiri kĩ, twakora ciĩ ngiri 46. Sawa, wandĩke handũ twakora ciĩ ngiri 46. Ĩĩ thaa ici rĩ twĩ ngiri 52. Ona nĩ twambia kwambata tondũ ningĩ nĩ twatũmĩrwo ngiri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy Mberia, rĩu twĩ ngiri 52. Ĩĩ so o tũgĩthiaga na mbere na kũheana namba yaku ya thimũ, nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũrathimithia. He mũndũ oiga atĩrĩ, whatever God has started the flow of milk from heaven can't stop until the holy 40 men say it is well. Wow. Uga namba na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa cũcũ ma ndũngĩhota. Uga namba na Gĩkũyũ. 0 7 2 3 Ehe. 9 1 0 Ehe. 5 8 3 9 8 Ona wahĩngĩcithania. Reke ndĩmiuge arĩ niĩ. 0 7 2 3 9 1 0 5 8 2. 0 7 2 3 9 1 0 5 8 2. Ĩkũruta Hiramu Njoroge Kamau. Kamau. Ĩni. Hau ithe ti hega? Nĩ hega hau. So thank you so much kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra. Twaiga tũrabatara ciringi 400,000 tweherere ũndũ ũyũ. Na nĩkĩo twĩ haha mĩarahũko ya ũmũthĩ tũkĩgeria kũmũthaitha atĩ Gĩkũyũ kĩa Hiramu RIP. Ũcio wanjĩra njuge na Sweetheart. Ha, sweetheart ona ndũngĩnire ti ta ũguo. Ma. Atĩ Wamũita channel, Wamũita namba ĩyo ya namba yakwa nĩyo ĩrarĩkia na 008. Ya Hiramu nĩyo tũratũmĩra ũteithio na nĩyo tuiga nĩ 0723 910 582, 0723 910 582. Ati Farodhi fundi anahang, tumiani Kiswahili. Fundi haezi hang, yeye hata ndiye anatufunza Kikuyu. Gĩkũyũ ũyũ we Gĩkũyũ wega biũ. Ũyũ gũtirĩ kĩndũ ataraigua na kĩ. Eh? Ndaigua akĩũria nũ ũcio. Anaitwa Joyce Githenya. Eh. Ah. So thank you so much. Nĩ twatũmĩrwo ciringi 1000 nĩ mũndũ gwĩtwo Masigikara. Masigikara, thank you. Elizabeth Gishindi nĩ atũma ciringi 300. Nancy Kimenchu nĩ atũma ciringi 300. Dennis Ng'ang'a nĩ atũma ciringi 500. No tũthiĩte tũroigire ona challenge ya 150, 200, 300, 500, 1000. Ĩyo nĩ challenge mũndũ angĩikara agĩkaga ũguo, ũgaikara ũgaikia 3, ũgaikara ũgaikia 2, ũgaikara ũgaikia 100. Kau reke gakorwo ge challenge tũira twera no ũguo. Andũ aingĩ nĩ maratũmire ciringi 100, 3, 2, 5, 4, 50 na tũrakora atĩ nĩ tũhingagĩrĩria andũ aingĩ acio makoragwo na mbeca icio, no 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 tũrenda matapu irathimo cia Hiram na mũndũ ũgwĩtwo Isaac. So ũngĩrora gabica karĩa twekĩra hau nĩ gabica gathaka mũno ka nyũmba, ũguo rĩu nĩguo nyũmba ĩhana for now. We ũtarĩ na mbeca, oya link ĩno ya YouTube, thiĩ hau ha share, woe link ũmĩikie ngurubu-inĩ iria ciothe ũĩ, ũgũkorwo tũteithĩtie kũhota gũkinyĩra ona watũma link ĩyo wandĩke we are live, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maya. Thaa ici twĩna andũ 298 marerorera, tũrenda gũkinya andũ 500 nĩgetha tũhote kũhũthĩrwo nĩ maũndũ. Angĩkorwo no ũhote gũshare link ĩno, reke tũrehe on board andũ 500 kana 600 makorwo magĩtwĩrorera, nĩgetha rĩrĩa twaigua nĩ challenge ya 100 magatũma challenge ya 1000 magatũma. Bũrũri kaĩ bedroom ĩtarĩ mĩrango? Engineer jibu hiyo. Kwa nini bedroom haina milango? Patia, patia engineer. Milango tunatayarisha inawekwa kuanzia kesho. Ah, milango Tulikuwa inatayarishwa. Tulikuwa tunamalizia tiles ndio tukuje kwa hali ya milango. Okay, sawa. Na wardrobes. Na wardrobes. Yes. Kwa hivyo pia hiyo inatayarishwa. Yes. Asante sana, itakuwa ikiwekwa. Ah, thank you so much. Asante sana. Very good. Na harĩ mũndũ watũma namba-inĩ yakwa Hiram, aretwo actually ti ũmwe, ũmwe etagwo Lucy W Kĩng'ori, na nĩ ũmwe nĩ arĩa nĩ amwe arĩa makoretwo magĩtũma mbeca mũno. Lucy W Kĩng'ori nĩ atũma ciringi 5,000. Nĩ ngũmũkĩrĩte, ici ngwĩciria ona nĩ cia ira, ciringi 5,300 kuma kũrĩ Nancy W Mũirũ, acio erĩ me US. Nancy W Mũirũ 5,300, Lucy W Kĩng'ori e US ciringi 5,000. Ũguo icio nĩ 10,000. Tũciongerere he ici iratũmwo. So twĩna ngiri sixty, twĩ 66 rĩu, tũkorie ciĩ 46, icio rĩu twĩna 20,000 on board thaa ici. Twahotete kuona 20,000 ndagĩka icio. Mathai Hatu ũrĩa ũtũmaga ndĩirĩ, nĩ mũcirika wa ndĩirĩ. O ira nĩ ndĩra- Ona ira nĩ aratũmire, nĩ arerire andũ mathiĩ thutha wa hema. Ĩĩ, nĩ atũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime Matha. Felista Muthoni nĩ atũma ciringi 300, Jane Njoroge 100, thengio. Nelly Kĩhunya nĩ atũma 300, ona ũcio no ndĩramũiguire ira. Macigĩkara nĩ atũma ciringi 1,000, tũthiĩte wega mũno. Thaa ici twĩ ngiri 66 na magana igũrũ, 227. Thiĩte biũ. Ĩĩ, nĩ tũhiũkĩte kũhiũka, na Ngai witũ no aratwĩka wega. Na nĩgetha ici cingĩre thĩinĩ wa thimũ ĩno yaku rĩ, ici ciatũmwo mwena wakwa. He mũndũ ũrauga nĩ aratũmire 10,000 na tondũ tina mũgweta, aretwo, oh, ĩĩ, nĩ ekũnjikĩirie screenshot, aratũmĩte, ngwĩciria aratũmire hwaĩ. Oh, ũmũthĩ thaa ithano na eighteen, no, ira tondũ nĩ PM cia ũtukũ, etagwo Lucy Mbũgua. Thank you mũno makĩria Lucy Mbũgua, ciringi 10,000 nĩ tũrĩkĩtie gũciamũkĩra, Ngai witũ akũrathime. Alice Mũkamie US nĩ atũma ciringi 532, God bless you. Nelius Mwangangi nĩ atũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime. Nancy Njũgũna ciringi 200, God bless you. Ũndũ no ũrathiĩ, no tũrathiĩ na mbere na kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Reke njikie ciringi ici 10,000 ciatũmwo thimũ-inĩ yakwa, 5,000 na 5,000, 5,300 na 5,000, icio nĩ 10,300, nĩgetha tũci transfer na gũkũ rĩhũthie ithabu ritũ. Yes. Ĩ atĩrĩrĩ Hiramu, ira nĩ tũreteirwo ranji. Bas. Ĩĩ. Na ranji twetirwo rĩ, tũreciragia nĩ ithako, nĩ tũratwarirwo harĩa Tango, kwanja nĩ kanda nini mũno. Na tũrakorire twetereire hau bara-inĩ na ngari. Imagine. Na engineer tũramũtigire nĩkĩ? Tũraigua rũcinĩ ũrĩa kuga. Kũringana na ũrĩa Hiramu ararĩ mũhũtu, tũtinaririkana engineer. Ai. Ũmũthĩ Ngai ndangĩona ũngĩ. O haha hakuhĩ. Haya, ũrenda ũngĩrutire? Temere Tango ĩkũ nĩgetha gũkũgĩe na ũngĩ wa kũgũra ranji ũmũthĩ. Matũrakenire ma, Ngai morathimwo. Tango ĩ haha Rũirũ waingĩrĩra Mungu-inĩ, ũikũrũke hau hanini kĩanda wakĩra reri. Tango ĩ hau mbere, ũingĩre, waingĩra na hau thutha nĩ ũgũthiĩ ũkore mũciĩ mũthaka, mũciĩ ũtarĩ ndona, mũciĩ mũtheru, wĩna irio cina cama mũno. Ĩni. Wow. Twatwarirwo nĩ etagwo. Tehe, aiga tikamũgwete. Tũtikamũgwete, araugire etagwo Ngau kũrĩa ũguo mtandao-inĩ. Ngarumacwa Ngandũ. Ndingĩririkana, no nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtũma. Arabu aratwĩrire tuona tũkĩhetũka o mũthenya. O mũthenya. Ĩĩ ma. Can you imagine? Ĩĩ. So, ũrathimwo mũno we ũratũgũrĩire ranjira, nĩ tũrakenire mũno. Mwanake ũcio Tũrarĩire. mwega. Tũrarĩire. Aratũgũrĩra karetwo atĩa? Ka Del Monte. Mixed berries. Gagũikũrũkia kanyama na. Nĩ ndĩrarĩire. Rĩu tume hau. Nĩ ngatho mũno we ũratũgũrĩire ranji. Tũtiũĩ kana nĩ gũkwĩyumĩria ũngĩ ũmũthĩ. Ta twĩhoke Ngai. So we are thankful. Reke reke ngwĩre, inyuĩ muonaga tũgĩkenio nĩ kaũndũ kanini, tũkenagĩrĩrei tondũ tũtianona maũndũ ta maya. Wona tũgĩkenio nĩ ranji, twanararĩra Nairobi. Kũhorera mahorera, ithuĩ no ithuĩ twĩyũĩ. So thank you so much ona arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma. Ndĩrona no maraikia mbeca, no iroka na tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Jane Maina nĩ atũma ciringi 100, Ngai witũ akũrathime. Grace Kĩmani nĩ atũma ciringi 200, Ngai witũ akũrathime. Joyce Mũriũki nĩ atũma ciringi 1000, Ngai witũ akũrathime. Mbeca no iroka na rĩu twĩ 1069 ũguo, nĩ tũhotete kuona tũkire ciĩ 46 na thaa ici, ũguo nĩ kuga rĩu twĩna ciringi ngiri 20, around 24 ndagĩka icio tuoka na ngiri 24. Korwo nĩ ngiri 24 tũkwendaga, tũtingĩakĩrĩkia mwaka. Mwaka ona nĩ tũngĩrĩ. Tũrenda ciringi 400,000 na twĩna wĩtĩkio na mwĩhoko atĩ nĩ ikuonekana. He mũndũ ndĩrona iga ũhoro wĩgiĩ set ya indo, reke tuone kana aretwo atĩa. He mũndũ ũretwo Jane Wawĩra, "I bought mine at 6000." Oh, oiga set ya thani rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrĩtie roima mbia cigana. Na koguo set ya thani rĩ, atwĩra nĩ ciringi 6000. One set, one set nĩ ciringi 6000 nĩguo atwĩra, nĩguo ũguo ũguo set igĩrĩ ti gũkiuga nĩ ngiri 12. Cups, plates and bowl plates, ndiũĩ kana hau nĩ ndĩranyita. Atumia, twĩra set ya thani igĩrĩ, set igĩrĩ cia thani na ya ngirathi nĩ mbia cigana, nĩgetha tũhote kũmenya maũndũ macio ũrĩa maroka. Tũhe namba ya kuhira. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Hey, engineer nĩ oka na ndũma. We kawariganĩrwo. Ndiarĩkia namba niĩ, niĩ ngĩroreire ndũma. Yani hira mwana na ndũma atukanĩrwo. Tiga kũnjugĩra. Nginya akariganĩrwo nĩ kũrĩkia namba. Ngai, tũcokerere namba ya thimũ. Hira nĩ wamakia, nĩ wandica ũkona ndũma ũkariganĩrwo nĩ namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. Haya, cokera rĩngĩ, 0723 910 910 582. 582. Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Nĩwe ndĩroreire, ndũkathambie. Nĩ ũrathambio. Eh? Thambio, thambio guoko kũmwe waragia na kũmwe ũrĩa ndũmani. Ah? Ĩĩ, thambio hau. Thambĩrio hau ũrĩage ndũma, niĩ nĩ ngũrĩa twarĩkia. Hiram unapenda kucheka sana. Hiram mwĩre atĩ nĩ kũmici ndũma, cio nĩcio cimĩrĩ. Terecha TT araiga Hiram anapenda kucheka sana. Ĩni. Kamau Kamau araiga reke Hiram akene biũ ariganĩrwo nĩ kũrĩa wamũrutire. Ah, thank you, thank you. Emily Wangui nĩ atwĩra, "I sent 3000 yesterday evening, please confirm whether it reached," from Emily Mwangi. Nĩ irakinyire mũndũ gwĩtwo Emily kuma kũrĩa US, ciringi 3000 nĩ irĩkĩtie gũtũkinyĩra. Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria. Hira mũhihinya ndũma tũgĩthiaga na mbere na story. Grace Mũciri nĩ atũma Makũthekerera. Aca, matigũgũthekerera, arĩa ndũma hinya ndũma mũndũ wa Ngai. Sweetheart. Sweetheart no ũranjugĩra. Atĩ Hiramu menyerera kiro ithe, menyerera kiro itigathiĩ biũ nĩ mathai hatu. So Hiramu akĩthiĩ na mbere na kũrĩa rĩ, tũtiendaga ahũte, kĩũndũ kĩu nĩkĩo mũikaragĩra mũno twĩyonereire. Angĩhũta thauti no gũthiĩ thiaga. Tuma na gachallenge kaigana 200, 300, 50, 500, 1000, na ndĩrona gachallenge kau nĩ karathiĩ na mbere. Joyce Maina nĩ atũma ciringi 100, Jane Chege nĩ atũma ciringi 500, Grace Mũciri nĩ atũma 330, Joyce Wambogo nĩ atũma 550, Jane W Mwangi kũrĩa US nĩ atũma ciringi 200 na 600,000. 300 nĩ cioka kuma kũrĩ Agatha Mũrugi, onake no ngoretwo ngĩmuona mũno. Na nĩ tuona ciringi 100 kuma kũrĩ Jane Maina, na rĩu tũraria ũhoro wa 73,500, tũgĩũka ciuma 1046, rĩu twĩ 1073, no tũrathiĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Espas Kenya, thank you. Na nĩma nĩ karano atĩ nĩ karano nĩ karanora nginya mweri ũgacenjia. Ngai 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 atĩ nĩ karandora. Oi. Spurs Kenya, thank you. Kwĩ hĩndĩ atĩ rekei arie, kwĩ hĩndĩ agaga kũrĩa. Cecilia Regathu, I sent 500 jana. Yes, na tukakutambua. I remember you, Cecilia Regathu. We received. Thank you. Sasa Cecilia Regathu iko wapi ya leo? Tunataka ya leo hata kama ni 200, hata kama ni 300, tutashukuru Mungu kwa sababu yako. At those saying he's hungry. Remember he said he doesn't do breakfast. Huyu hata akikula breakfast hawezi tuambia. Walai. We wauga ũguo Ngai akũrathime nĩguo ndirĩaga Nĩanyitire point ĩyo. Ndirĩaga. Nĩguo nginya ranji akorwo ahũthĩte biũ. Kabisa. Atĩ hi gathogoro ka Lucy, gathoroko ka Lucy rauga wĩrĩre Hiramu mwana mwega no nda na mũtwe mũnene. I put 5K in yours wa Mũita channel. Nĩ twakorwo twakũgweta thaa ici. Tũtiũĩ ũreĩta atĩa, akorwo nĩwe ũreĩta marĩtwa macio ndagweta, then nĩ ciakinya 5,000 nĩ ciatũkinyĩra. Jacqueline Jojo, naona Hiram akicheka, naona ni Mungu. Tũrĩra Ngai ũcio, thank you. Jesus. Kezia Kim, Hiram cheka kabisa kuzumelia siku mwomba, asante sana. Kweli. Peris Wanjikũ, Peris Wanjikũ, Hiram we mũthaka ũkĩrĩa, hope ũguo noguo ũkarũmia Wanjikũ keki mũthenya wa kũhingũra nyũmba. Mwathani wa kĩgongona. Ngai. Aya, okay, he mũndũ watũtũmĩra ciringi 5,000 atũma thimũ-inĩ yakwa. Ciratũmwo na niĩ ngacitũma na gũkũ. So no iga tũtikamũgwete. Ndeci no iga tũtikamũgwete. Ndikĩũĩ kana no iga tũtikamũgwete. Na ndingĩenda kũ make mistake ya kũmũgweta. So all right. Haya, tũtikũgweta no ũcio watũma agĩtwĩra tũmũgwete nĩ sawa, nĩ tũkũmũgweta. No nĩ ciringi 5,000 nĩ cioka kũhĩtũkĩra thimũ yakwa. Ĩni nĩ ciakorwo ciaingĩra. So God bless you so much. We watũma ciringi 5,000. Na tũcionorie nĩgetha tũmenye ithabu ritũ harĩa rĩkinyĩte. Tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 Na 07 tarĩria mũndũ ũrĩa akĩra M-Pesa kahora. Ũthiĩ kwa M-Pesa, ũthiĩ gwa send money, wĩkĩre 0723 910 nĩyo 910 582. Mwĩre namba ĩyo rĩngĩ. Ũgĩtua gũtũma mbia, ũgũthiĩ kwa M-Pesa, ũgũthiĩ kwa M-Pesa, ũingĩre send money, wĩkĩre namba. Ũthiĩ ha send money, ti wĩkĩre send money. Ũthiĩ ha send money, ũcoke wĩkĩre namba, ũcoke wĩkĩre amount. Namba nĩ ĩrĩkũ? Namba nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. Wĩkĩre kanyamũ karĩa ũrekĩra hau, na kau mekĩra, gĩthame ici ingĩ, ũcoke rĩu ũgĩtũme. Nĩguo. Na ũndũ Cecilia Regathu rĩ, ndamwĩra onokorwo nĩ atũmĩte ira atũme, atũma matano mangĩ. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Thank you so much. Hiram, what are you eating? Nĩ Alice Kenyua. Mwĩra nĩ ndũma. Ndũma. Ĩĩ. John Gucio aroiga nĩ Ngai. Ndakwĩra. Nĩ Jehova. Thank you. Jacqueline Njoroge no atũma 200. Mũndũ ũgwĩtwo Cecilia Regathu nĩ akĩongerera 5. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwangi nĩ atũma ciringi 100. Frida Jerry Waithera nĩ atũma 100. Frida Jerry Waithera nĩ atũma ciringi 100. Ndĩrathiĩ kũrora ikarũga. 100 rĩngĩ nĩrĩroka kuma kũrĩ Joyce Maina. Jane Chegere 500, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Wambui nĩ atũma ciringi 200. Mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Koigi nĩ atũma ciringi 1,000. Beatrice Koigi, na nĩndĩrakuonete o ira onawe. Ann Wambui onawe nĩndĩrakuonete, thank you nĩ ũndũ wa 200 maku. Nancy Mbuthia nĩndĩrakuonete ciringi 200, thank you. Rĩu twĩ ciringi 8,000. O rĩu tuoka twakora ciĩ 46 twĩ 80. Ndĩrakora tũkĩgũtha 400 ũmũthĩ. Leo tuna hit 400, hiyo ni challenge. Wow, thank you. All right. Rĩmwe no tũremwo nĩ kuona message icio on time, cia aya maraiga matikagwetwo, so poleni sana. Angĩkorwo nĩ ũkugĩte ndigakũgwete na ndakũgweta, pole sana tondũ rĩngĩ twahota kũgweta na tũtoĩ, tũtirakũmenya rĩtwa, especially ũngĩhũthĩra namba cierĩ. So pole sana angĩkorwo we nĩ ndakũgweta na nĩ ũkugĩte ndũkagwetwo, tondũ rĩmwe na rĩmwe rĩ, Ndũĩ tũtiramenya marĩtwa manyu ma M-Pesa na marĩtwa marĩa mũratũma personal. Marĩa ma personal. Ĩĩ, so pole sana we ndagweta na nĩ ũkugĩte ndũkagwetwo. Ah, rĩmwe no nemwo nĩ kũhota app message ĩno ndĩgũkinyĩte, so no ĩgĩkinya ndinahota kũmenya exactly ũrĩa wanjĩra rĩtwa rĩmwe na nona haha ũreĩta marĩtwa merĩ, ũguo wanjĩra rĩmwe rĩ ndiĩmenya rĩrĩ haha rĩkwapia atĩa. So pole sana we ndagweta na nĩ ũkugĩte ndũkagwetwo. Rĩmwe mũtũkiragĩrĩrie tondũ no menya ndigũkĩũĩ marĩtwa, ũngĩnjĩria marĩtwa merĩ rĩu rĩrĩa ingĩona at least nĩ ingĩhota kũmenya nĩwe. So pole sana. So tũcokerere rĩtwa rĩaku, I mean namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ Nakwĩra 07. ũnyorokete brother. Ai. Haha ũguo tũrakuona ũnyorokete nginya haha ngũĩ nĩ kahũa ũikĩtie ka rendi, kumbe nĩ cuba. Sanitizer. Acokia ho nĩ karahania hau wega mũno. Tũtue nĩ kahũa. No nginya. Tũhe namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 910 582. 582. Jane Ndung'u rĩ, atangĩkorwo nĩ ũrĩa nguonete mbere no akorwo nĩ kuongerera ongerera matano kana hihi nĩ ũngĩ, no he Jane Ndung'u atũma ciringi 500. Grace Muthoni wa Njukũ nĩ atũma ciringi 1000. Mary Kĩnuthia nĩ atũma ciringi 200. Na rĩu twĩna 85,500, mbeca no iroka. Cokera namba ĩyo ya thimũ rĩngĩ. Namba ya thimũ nĩ 0723 Namba ya thimũ nĩ 0723 910 910 582. 582. Yeah. Hira muo tũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩ kwanakinya ihinda ũkona Isaac rĩu ũrĩa ahana ũkona ai ũyũ no anga nĩ witũ na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wamũtungatagĩra nĩ ũrĩ wakinya ta hau ũkona rĩu ũyũ ũrĩ ona ngĩmũtungatagĩra he handũ akinya ndona ũyũ anga ta atarĩ witũ rĩngĩ. For the first time tũgĩthiĩ thibitarĩ ya Naivasha, Isaac nĩ ndonete tũtikuma nake thibitarĩ tondũ arĩ mwana mũhinyĩrĩrĩku, mũndũ wenjekete njuĩrĩ, arata ake marĩ ngi na gwĩta mahira. No ndagĩka ĩno ndamũringithania hĩndĩ ĩyo na rĩu, nĩ nyonaga Ngai mũnene, mũndũ ũtahotaga nginya kwĩyũkĩria, no rĩu thaa ici Isaac nĩ eyũkĩragia, nĩ ekomagia, nĩ enogoraga ona e ũrĩrĩ, na rĩngĩ nĩ ũkoraga ta rĩu agarũrũkĩte ũrĩrĩ mwena ũrĩa akomagia mũtwe, akagarũrũka akarora na kĩanda. Yeah. Ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa arĩ na throat cancer. Ĩĩ no nĩ yakĩhonire. Yeah. Ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ wakinyĩte ũkona ai ũyũ nĩ witũ. Handũ nginya ndarĩrĩire Ngai ngĩmwĩra angĩkorwo Ngai nĩwe nĩwe ũĩ, nĩ twaingĩrire thibitarĩ ĩno na mwana ũyũ, twaingĩrire tũrĩ erĩ mwathani, reke tũkauma o ũguo tũrĩ erĩ. Justin na Ngai nĩ aiguire mahoya makwa. Yeah. Ĩ by the way tondũ tũragweta atumia atheri haha ĩ kaĩ athuri meku. Bas. Na no niĩ nĩndĩramakire mũno tondũ ndĩrakorire mbeca nyingĩ iria itũmĩtwo itũmĩtwo nĩ atumia na airĩtu. Bas. Ngai. Athuri ka twathire kũ? Kaĩ athuri twagire tha? Rũcinĩ ngwĩrire atĩa? Mwana nĩ waũ? Nĩ wa mũtumia. Bas, rũgano rũu nĩ ngwĩrire athuri nĩ mariganĩirwo nĩ ciana. Woi maĩ Ngai. Athuri Ta makona mekũ. ndikũnũtĩte ngwetete atumia atheri haha. Ũrora hena mũndũ watũma 7,000. Reke tũrore aretwo atĩa. Mũndũ watũma 7,000 kũhetũkĩra Equity na ndĩramenya rĩtwa rĩake nĩ rĩgũka. Etagwo Hana. Nona ũcio aretwo Hana. Ũthikĩrĩrie wega. Nona ũcio aretwo Hana. Haya, Mary wa Njukũ 300, Irene Rembo ciringi 300, Irene Rembo eko. Irene Rembo ciringi 450. Jane Mũrũa Tutu 1,000, Mary Kathiongo 700, Mary Kĩnuthia 200, Jane Ndung'u magana, ta imagine nĩ atumia atheri na airĩtu. Atumia atheri. Ngai arũme kamwe kũma wũi. Mũtinjĩtĩre arũme andũ a Ngai. Ah, njĩtĩrai arũme. Kana mathiĩte men's Nĩ metwo gũkũ. Men's conference. Aca we men's conference nĩyaumirwo. Ti ũguo. Akwa engineer ndamĩthire men's conference Ti rĩ. ũguo rĩ. Mame maugaga mweri ũyũ nĩ wa Aca. Tamaka, Ruka engineer maka. una notice watu wote wenye wengi wanatuma 90% ni wanawake. Wanaume wameenda wapi? Si ndio Hapana nashangaa? iko. Wale wanaume wametorokewa. Ngai. Walienda nchi Yaani nyingine. wanaume hawatumi. Wajitokeze. Kwani watoto ni wa mama? Wajitokeze. Ngai. Mwana aciarwo eragwo atĩ nĩ wa nyina. We sikia, Jane Njau 5,000, Joyce Maina 1,000, 7,000 tũiga nĩ cia Hana. Hawa wote 90% ni wanawake. Wana mpaka wambui wa Njihia nĩ oka aroiga men. Kugĩra. Siku ici rĩ. Ebu ebu batia engineer onge. Siku ici rĩ, acio mena mbeca nĩ atumia. Arĩa mena mbia nĩ atumia? Eni. Acio maraka mũciĩ nĩ atumia. Ngai. Ti arũme. Ti arũme. Othe matarĩ na mbia. Aya, he, njokeria Hiramu. Rĩu engineer maũndũ maya nĩ aranyita. Yani Hiramu thimũ ĩ 20%. Mwaki. Ĩrĩkũ? Engineer, situkutume kama jana, tafadhali. Sawa. Kuna power bank iko hapo kwa kiti ya gari ya nyuma. Eh, kwa sababu huyu kijana amekuja na Na iko simu na iko charger? 20%. Ina charger? Eh, hiyo iko na charger. Sawa. He, Hiramu. Sasa wewe. No nĩ kwega. Sasa tuanza tupawe tuweke battery saving mode. Yaani wanaume ati they will buy furnitures for big money. Kama watabuy furnitures for big money, watupeleke ile duka iko pale Thika Road inaitwa aje? Eh, Zetu Furniture. Eh, basi. Eh, wanunue kiti hapo ya 200,000. Eh, kama wanataka vitu za pesa mingi. Nĩ mũndũrũme wacokia ũguo? Eh, weka pin hapo. So aretwo rĩrĩ aca nĩ wamũita channel no oiga ũguo atĩ ciao ciathire kũ no kwa mũtugo ngai ASD ASD tiga maũndũ macio. Jane wa wĩra men mnatuangusha. By the way, korwo arũme nĩ maratũma, I think we would be somewhere better. No nĩ kũrĩ angĩ nĩ kũrĩ Atĩ barothi mũthenya wa kũhingũra nyũmba mwambĩrĩrie sherehe tene. I miss that caller day, call of the day, caller, caller, caller. Thank you. Ngiri nĩ atũmwo nĩ Joyce Maina na rĩu tũrauga twĩ ngiri na 80. O rĩu tuoka tuma ngiri 46, rĩu twĩ ngiri na 80 na magana matandatũ tũrorete ngiri igana. Wambui wa Wanjihia ndũnjĩtĩre athuri, Wambui e gũkũ. Aroiga men maroherwo nginya moko matangĩkĩigua. Ĩĩ, wanaume mũrienda wapi? Atumia mũtiĩte athuri. Kaĩ matigagwo toro. No mũtigathake. Ta reke ngwĩre. Ĩĩ, ta rĩu ũrĩa wagũrire curtains cia ngiri 120 na rods na kĩ nĩ mũthuri. Nĩ mũndũrũme. Ĩĩ. No rĩu nĩwona most of them. Ĩĩ. Ngwĩciria baruthi wanaigua rũgano rũu. Ĩĩ. Mũtumia wothe Ĩĩ. ndakana ndabati kwagarara mũthuri ũrĩrĩ. Ehe. Na nĩkĩo arũme mori. Na nĩwona atumia matũmire mbere. Ndakwĩra kĩrĩa makinyaga tene. Rĩu nĩmagararire. Ndakwĩra nĩo nĩkĩo taramona. Ndigũkũhitha. Aca, reke tuone kana mekuo. Thĩinĩ wa andũ aya marerorera magana matatũ ma 57 nĩ tũgĩe na arũme mekwaria haha channel-inĩ moige Ona twĩ kuo. mangĩkorwo nĩ ikũmi. Moige twĩ kuo mathamare. Marĩrĩrio. Geoffrey Mungu arauga watching from Qatar, men we give our wives or girls friends to represent us. No, no. Nĩguo gwĩtetera. Acio maria yumĩte. Atĩ nĩo maraheana mbeca ici iratũmwo nĩ atumia. Atĩ maikaraga behind the scene. Ndakwĩra na harĩa. Ngai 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 ngai. Lisa Wanjiku arauga itonga nĩ atumia rĩu. Susan Ngoe wanaume changamkeni. Ni Morasa koiga why that's ni Morasa ni Ahura. Oh, ni Morasa kana watu aina akira. Ngata ni Morasa. Anyway, ndiĩ kana ndiĩ kana watũgũrĩire ranji. Eh, atĩ Jane Mwangi, true, I give mine and my husband. Oh. Thank you. How do you know I Okay. give? Ti arĩa atumia arĩa matetagĩra athuri. Mambie. Ti ũguo. Eh. No nĩwona mũndũ endete mũndũ. Eh. Angĩkorwo mbeca icio iraumĩte kwĩ mũthuri, no nginya amwĩkĩre hau. Jane tiga kũmatetera. Aretwo atĩa? Aretwo anaitwo nani? Anaitwo nani? Athiĩ nakũ? Ũcio ũrauga aheana ciake na cia mũthuri. Rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ cia nĩ mũthuri ũkũneire nĩgetha ũheane ciaku na ciake ĩ, kana nĩwe ũramũrutĩra nĩ ũndũ wa wendo? Tondũ most likely no hakorwo nĩ ũguo. Eh, atĩ barothi report this men to Anne wa Mũratha. Ndĩmacuke kũrĩ Anne wa Mũratha. Ũrĩa mathũkirie to mekwamba kugĩrwo. Boy child is greatly supported by the mother, especially when he is faced by challenges. Men are stingy. Pesa ziliisha weekend from men's conference. Warai. Aki engineer, wewe umeleta bag, mimi nimekutuma power bank. Sijaiona mahali iko. Haiko kwa Hakuna. haiko. Haya ya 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 ya. Unless iko hapo. Haya hila muheanaga namba ya thimu. Namba ya thimũ nĩ 0723 Ehe. 910 Ehe. 582. Si dashboard, nimekwambia kiti ya nyuma 07 hapo. 23 Eh. Hapo hapo 910 kwa kiti ya nyuma. 582. Ka power bank kana ka simu ka flat. Eh. Yeah. Ah, wacha tu ikae hapa. So hira mũndũ thiĩ na Ngai. Nĩ ndĩrakĩigua nĩ ndĩramahe namba yakwa ya thimũ. Macokerere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 910 582 ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Fundi amechanganyikiwa ana hajui papa. Sweetheart. Sweetheart ah. Sweetheart rĩu ona harĩa arĩ. The fundi amechanganyikiwa. Hajui papa. Yo ũguo nĩ ũrona bundi ũrĩa arutĩte wĩra mwega we sweetheart gũthondeka kanyũmba ta gaka ũrona nyũmba ĩyo nginya ona Ati all what you get is family money. Hey, no amwita. Nelias wa Njiroriga wa Muratha ingiria kati. Eh. Ati injinia amechoka. Esther Mbudi. Jane Mwangi, but my money is my husband's money as well. We share account. Guys, seriously? Account. Eh, Kenya anga nĩ ndiũĩ kũu no Kenya. Atĩrĩrĩ, Eh, account eh. tũciane na Wanjikũ. Ati Farodhi, how can you expect food ajue power bank uye? Eh, wa fundi witũ nĩ digital we tiga kũmwĩra ndia. Wamenya nĩkĩ? Eh. Ngonire aruta ngobia. Aya, ati tulikula zote on Valentine's Day, that's why hawana kakitu. By the way, arume nĩ moke, kujeni wanaume mtume kakitu. Sera Nyoka bini atũma 3,000, at least arume nĩ mambia gũkĩra. Samuel Karanja nĩ atũma 2,000. Ah, be brave, brother. Samuel Karanja thank you nĩ kũrũgamĩrĩra athuri. Hana Karanja nĩ atũma 230, rĩu twĩna 103,873. Tũraria ũhoro wa ciringi 400,000, ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa twĩnayo, tũngĩrĩkĩtie ithuĩ tweherere haha. Nimetuma bibi, ucio ni John Guchu. Ametuma bibi. Eh, ametuma bibi. Mũtumia nĩ atumire no ũkore rĩngĩ mũthuri akĩũrĩ wĩra-inĩ handũ Eh, busy. Ametuma bibi. Yes. Ametuma mũtumia. Ũguo no ũkorwo mũthuri ũcio busy ũgwĩtwo John Guchu, atũma mũtumia, mũno mũtumia hamwe nĩwe na woka na family indo. yake. Ũguo ni represented. Sina kitu but nitatuma tu. Good job Farodhi Hiram, so umenona sana Hiram. Thank you so much. Haya mbeca itiroka. Hey, heana namba ya thimũ nĩgetha mbeca ciũke. Namba ya thimũ yakwa nĩ 0723 910 582. 0723 910 582 582. Ĩkũruta Hiram Njoroge He Kamau. mũndũ woria kĩũria gĩa bata mũno. Na kwani watu hawa watu wakubwa wakubwa kwani hawaonangi hii show akina wa Muratha na MCAs? Ai, by the way, hata sisi tunajiuliza tu hiyo swali. Ũguo noguo tũranagia. Kwa nini watu wakubwa hawaoni hizi video ama wanazirukaga tu? Ni ile Ndio, notification inakuja hapa juu, unaipita unairuka. Na no wega by the way, inyuĩ ndĩronire andũ aingĩ makiuga matimenyaga tũgĩthiĩ live. Tafadhali subscribe, thiĩ hau thiĩ subscribe, make sure nĩ subscribe-ĩte nĩgetha rĩrĩ hingo ciothe twathiĩ live rĩ ũkamũkĩra ka notification Nĩguo. gagũkwĩra nĩ twathiĩ live, tondũ nĩ mũndũ ũngĩ akĩni complain atĩ tũthiaga live tũtamwĩrĩte. Ũngĩ subscribe hau no hihinye ka notification button ĩrĩkoragwo rĩ raithi kũhota kuona rĩrĩa tũrathiĩ Nĩguo. live. Sisi he mũndũ ũrĩa kĩũria kĩa bata Hiramu oria atĩrĩrĩ, sisi watu wa mbali tutasherehekea vipi? Tũgakorwo twĩ live YouTube na Facebook mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio tũgakorwo tũgĩthiĩ tũgĩka igongona na koguo nĩ mũkahota kuona maũndũ mothe marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Wanaume wapo wanapeana advice. Wanaume wanapeana advice, okay. Hapa from Australia nimetuma 1100 yangu na my bae ucitagwo Joyce Maina. Joyce. Tu enjoy tu. Margaret wa Mwisho iko sawa. Esther Muti, asante. Farodhi niko Malindi, salimia watu wa Malindi. Very good engineer. Ah, asante sana. Mokoro nĩ aruma nĩ ati Mũkũrũ nĩ atũmagwo. Nĩ atũmagwo no ndarumagwo. No kũruma Ati atarumagwo. mokoro nĩ arumagwo no ndatumagwo. Engineer, watu wanasema ati hujui power bank. Ati hujui power bank. Kwanza engineer, unafaa unione kando hapo nyuma ya hema. Nimekuongelea, nimesema we ni digital. Amekutetea. Nimekutetea. Walai, nimewambia engineer kana yeye kujenga hii nyumba. Anashindwa na baba. Sita hata atĩrĩrĩ atĩ wakubwa si ati hawaoni, wanaiona lakini wako mambo ya BBI. Ndio maana wanaruka hii video hawezi watch. Ndio Eh, sasa manake. sasa hii ndio BBI yetu na sisi. Eh, hii ndio Eh, sasa. hii ndio BBI yetu. So Na yetu iko karibu kupita. eh, ati Solomon anasema wakubwa hawaoni video za mahasla. Walai. Video za watu wa wheelbarrow hazionekani. Ni sawa tu. Ati watu wanakalia bucket. Watu wakubwa wanaweza ona video zao aje. Na studio yetu tumekalia bucket. Anyway. Haya. Hebu weka password hapo. Ukitupea namba ya simu. So tupee namba ya simu. Namba ya thimũ nĩ 0723 Ehe. 910 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 582. Yeah. Twingirigana rĩa ithatũ mbeca nĩ ikwamire nĩkĩ citaroka. Haya, endelea ni kutuma. Na tuma na challenge ya ciringi 200 5 3 4. He mũndũ oria atĩrĩrĩ, ana aroria how much hiyo nyumba ndio ufikie, ndio ufike hapo. Hapa tutakuja kai tũrĩkie tu once tukaheana ithabu rĩ complete. Tũtingĩheana ithabu tũtarĩkĩtie nyũmba. Ndĩrona andũ aingĩ makĩũria kĩũria kĩu, no tũtirenda kũheana ithabu tũtarĩkĩtie nyũmba. Katũrĩkie nĩgetha maũndũ maya mothe tũhote ku analyze once. Nĩguo. Ngai fundi anakula ngima saa hii. Ĩ ngima. Ni venye tu hujapata Hiram akikula hata yeye ungeshtuka sana. Akikula kafu. Niĩ ndinarĩa. Eh, Hiram ndarenda kumia mĩa ũmũthĩ. Nĩ ararorwo nĩ engineer haha nĩgetha tuone maũndũ ũrĩa megũikara. Twĩranji. So endelea ni kutuma. Tuko na challenge ya 100, 200, 300, 500, 1000, 5000, 10,000, 15,000. Tũroigire angĩkorwo Ngai akũhete ũhoti wa kũruta 10,000, ciruthe ci 10. Angĩkorwo Ngai akũhete hinya wa kũruta 20,000, ruta kĩbaũ. Ndaigua Angĩkorwo Ngai engineer arauga akũhete kĩbaũ. Ĩĩ, kĩbaũ. Ngiri kĩbaũ. Ĩĩ. Ciothe nginya Leo Hiram ain't yawning. Ameshiba. Leo hatoi miau. Nĩndĩte. Ndĩrona. Ĩĩ. Ai. Niĩ ndambia kũhũta rĩu rĩ. Ngai. Tũthiĩ na mbere. Ĩĩ, mũndũ eyunaga haha. Kwaria gũtirĩ itherũ. Serious. Ũmenye haha hatirĩ na commercial break. Tũrathiĩ gũthiĩ. Margaret Mary nĩ atũma ciringi 100. Thank you Margaret Mary. Nĩ tũkuĩte Sarah Nyokabi nĩ atũma ciringi 3,000, 2,000 kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Karanja, 230 kuma kũrĩ Hannah Karanja na 1,000 kuma kũrĩ Joyce Maina. Jenny Jao nĩ tugire nĩ watũma ciringi 5,326 na twaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Hannah ũrĩa ũtũmire 7,337. Rĩu tũrũgamĩire 103,975. Atikuwa ni engineer anakula peke yake. Live from Syokimau. Etagwo David Kariuki. David Kariuki tumetoka tu saa hii kuongelea kuhusu wanaume tunasema hawatumi. Ebu David tuma tuone yako ikiingia hapa saa hii. Ama ulikuwa umetuma tuma tena. At least ndio hii maneno tumalize once. Yes, tumesema kuna ka challenge, ukisikia unaweza tuma 100, 200, 500, 1,000. Hiyo andũ acio tũraigire onao nĩ tũramahĩtũkaga na nĩ wega mũno makĩria onao maigue me amwe andũ arĩa tũrenda onao mamũkĩre kĩrathimo. Nĩguo. Ruth Wanjiku, mtu anaweza kuja na shopping hiyo siku. Why not? Why not? Kuja na shopping. Wĩ karibu mũno. Ĩni. Ũka na shopping nĩgetha Hiram akona cia gũthukĩra atumia arĩa magoka na ciondo. Icio ciondo ithukagwo nĩ atumia. Atĩrĩrĩ, rĩu tũraria ũhoro wa mũtumia waku tiwe. Ĩni. Na ũrĩa twauga Hiram, twauga family. By the way, nĩ kiongozi. Wanjiku akona cia gũthuka na mũke nginya na mboga. By the way, nĩkĩ gĩatũmaga na kũrĩa gĩcagi atumia rĩ kwĩna macakaya mokaga na mboga theri. Makĩragwo maũrwo ndangĩiga kĩondo thĩ. Nĩ harĩ na wa kwaũra. Kaũra wakora nĩ mboga theri. Athiĩ kĩondo-inĩ kĩu kĩngĩ nĩ mboga theri. Na gĩtũngũrũ kĩa gĩcagi. Anyway, Ngai nĩ mwega mũno makĩria. Charity Kiguru Barũthi, ukitoka online go and have lunch at Continental at my bill. Kũ? Ati Continental. Jina yangu ni kubwa huko. Sasa wacha kusema jina yako ni kubwa. Utisituambie, unatuambia hivyo na Tuma Dereva tukujie tupeleke, tunaweza enda hapa tushindwe kutoka kwa sababu tutakuwa na pesa. Tuohererio kũu. Imagine tuthiĩte matukaremwo nĩ kuma kũu tũkĩrwo chonga viazi, ndingĩtĩkĩra. Haya, kuna mtu ametuma 300 anaitwa he mũndũ atũma 300 etagwo Elizabeth Ngugi Nguhi King'ori. Thank you, tumepokea shilingi 300. Thank you so much. Please tupea direction ya huko, sisi watu wa mbali. Tulisema direction ya hapa ni rahisi. Ukiwa Thika Road unaweza shukia Kimbo, shukia Kimbo. Ukiwa unatoka town ni the same, utashukia Kimbo hapo Nibs. Ukunge rungu uhane ta urenda gucoka na town, no ndugacoke na town, uthie wrong side. Wakunga rungu ũingĩre on your left, wrong side. Hau mbere nĩ ũkuona njĩra ĩraingĩra Mũrera, ũingĩre barabara nĩ irathondekirwo na maũndũ mothe rĩu nĩ mega. So ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũno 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 makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ no tũthiĩte wega na ndiũĩ nĩkĩ andũ matigire gũtũma. Reke tũthiĩ na mbere na gũtũma tũrĩkie ũhoro ũyũ. Ũguo kuma rĩrĩa tũkire haha tũkorire cia ngiri 46, thaa ici twĩna ngiri 103 na ngiri 104. Tuone kĩrĩa tuonete kwa ihinda rĩrĩ. 104 minus 46, ũguo nĩ tũhotete kuona ngiri 48, ngiri is it 48 or 58? Let me confirm. Ngiri 58. Twĩna 58,000 for now. Kuma hĩndĩ ĩyo tuoka haha nĩ tũmanĩnjĩte kuona 58,000. Kaĩ gũtangĩgĩa na mũndũ aigĩrĩre ngiri 10 hau cirũge 68? Tuende hivyo haraka haraka. Ate kabaruthi kayo toĩ Ngai ũretirwo ũranji ũkarega. Oh, kumbe yako serious. Mimi nafikiria ni mchezo tu. Charity Kiguru, nitakupatia namba yangu useme, alafu unaona sasa amesema tukule, alafu watu wa huko wanamjua. Lakini kulingana na venye amecheka hapa, mimi sijui kwa nini nasikia uoga. Intercontinental. Anyway, Charity Kiguru, aria wega haha nigetha tuone maũndũ ũrĩa megũikara. Monica Wanyoike, kayo toĩ Ngai ũretirwo ũranji ũkarega. Mimi sijakataa. Hiram nikutembelee lini? Grace Njoki, jibu hiyo. Nauliza kutembelee lini? Siku ya kufungua nyumba. Kwani unaongea kama hujakula? Muthenya wa kũhingũra nyũmba. Muthenya wa kũhingũra nyũmba, agagũcerera. Tũrahingũra nyũmba rĩ? Haya, ndeto ĩyo nĩ tũkũkorwo twahota kũmĩaria. Twahota kũmĩaria, nĩ tũkũmĩaria tũtanarĩkia ũhoro wĩgiĩ kũhingũra nyũmba. Ũguo ndũkoime haha tũtoigĩte tũrahingũra nyũmba rĩ, twahota kũgweta ndeto ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ haha tũikarĩte o haha. Tũikarĩte o haha thĩinĩ wa bucket citũ. Studio itũ. Tũikarĩire studio citũ. Tũikarĩire bucket studio-inĩ itũ. Itĩ cia studio. Itĩ cia studio. Thengiũ. Cokera namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. 0723 910 582. We ũtatũmĩte kanyamũ gaku, nĩ ndekĩra namba gũkũ thĩinĩ wa YouTube live. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na ndũtũmĩte kanyamũ gaku, ĩtĩkĩra tu gũtũma nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ na ihenya mũno makĩria kũngĩhotekeka. Angĩkorwo ũrahota kuona 200, 300, 500, ngiri, ngiri 5, ngiri 10, 15, 20, 30, 40, 50, ona ũngĩhota gũtũtũmĩra ngiri 100, tũgũkorwo tũhũthĩirwo nĩ ithabu. Nĩguo. So tuonane ngiri 58 twĩ nacio for now, nĩguo? Nĩguo. Na tũrabatara ngiri 400, tiguo engineer? Ũguo rĩ, ngiri 58, ngiri 400 ndũrute 58, cigũka ngiri wa ngiri 342, nĩguo? Ũguo twatigia 342,000. No tũrathiĩ ũguo tũhũthĩtie mũrigo na maũndũ maitũ magathiĩ na mbere wega. Bũrũthi Ngai, Ngai arokũrathima. Hiram ena complete transformation. Absolutely. Thank you so much. Josephine Wamboi, Hiram niambie niambia kumia mieu. Ngai, niambia kumia mieu. Awe. Woi. Aca ndimetie nĩ harĩa yuma yauma ũguo yauma kĩmaka. Joyce Wambo gũtwaririe cia ngĩti tene matũkĩambĩrĩria live stream ĩno, twaiga ngĩti already ho nĩ inclusive thĩinĩ wa ithabu rĩrĩ tũraheana. Please Joyce Wambo, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ngĩti, akorwo nĩ hĩndĩ hihi waingĩra ũhoro wa ngĩti nĩ tũkwarĩtie. Ĩyo nĩ tũgũkĩraribaĩte wega harĩa tũkĩambĩrĩria twaiga inclusive thĩinĩ wa ithabu rĩrĩ, nĩkĩo tũgĩtũmire twambĩrĩrie harĩa ngĩti-inĩ, tuoka tũtarĩirie wega ũguo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ. Ona twarĩkia live stream ĩno nĩ njũĩ ũngĩthiĩ video harĩa kĩambĩrĩria nĩ tũkũheanĩte summary ĩyo yothe. Nĩguo. Nginya ya mũthenya wa ira ũrĩa mũratũgegirie mũkĩruta makĩria ma 300,000 in one day. Nĩguo. Ah, tũrakenire mũno. By the way, we thank God for you people. Mũrarutire ngiri makĩria ma 300 mũthenya wa ira hĩndĩ ĩyo tũrarĩ haha thĩinĩ wa live stream. Nĩguo. So we thank God for you people. Asanteni sana. What is your full name, Hiram? Wagweta namba ũkagweta rĩtwa. Aha. My full name. The full name. Marĩtwa makwa me mothe. Hapana, si fools. Fools nĩ kĩrimũ kana irimũ. Oiga my full name. Mũtikandwĩre nĩ ndĩ gathĩna. Nĩ ka Jerũmi. Eciĩkĩra harĩa ha names tigana na full. Ngai. Aya, Oh, my yeah, full Jehovah name, Mwathani. my full names are Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Tũhe namba ya thimũ no gwete marĩtwa maku. He ID no ĩgĩtũma mbeca no ĩrute Hiram Kamau. Kana Hiram Njoroge Kamau. Yeah. Eh. Yeah. So na ndienda hũthĩre Hiram Kamau tondũ mũndũ ũratũma na Western Union arekĩra Kamau tũkerwo rĩkĩrwo Njoroge gatagatĩ kũringana na ũrĩa kĩbandĩ kĩhana. Yeah, yeah. Kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo atĩa? Hiram Njoroge Kamau. Nona na ũratwĩra atĩ kĩbandĩ-inĩ nĩ Hiram Kamau. Ũngĩtũma mbeca wĩ gũkũ Kenya rĩ, we ĩgĩgũcokeria message, ĩgũcokagĩria Hiram Kamau. Oh, na yaguo no ũkoe Hiram Njoroge Kamau. Yeah, Hiram Njoroge Kamau. Oh, okay. Elizabeth Ngugi huyo Mungu wa Hiramu na Isaac naomba anitembelee, atakutembelea. Tulimuambia jana lazima akutembelee Ni kweli. kwa sababu na wewe unaguza roho. Ni kweli. Unafanya kazi mzuri ya kusaidia, na wewe ni mshirika wetu. Hakuna mshirika wetu Mungu hatatembelea. Ukweli. Washirika wote wetu wenye wamekuwa wakituchangia, Ukweli. Mungu lazima anawatembelea. Amen. Nginya nyumba ĩno ĩtarĩ ndĩku. Jana kulikuwa na testimonies ya watu. Kuna mtu alisema, nakumbuka vizuri, alisema wakati alichanga huu mchango alikuwa na nyumba imekwama, miraculously kitu ika happen, akamaliza nyumba yake kwa Ona sababu tu ya kujitolea. Harĩ ũngĩ ũranjĩra ũkũnjĩraga rũcinĩ. Akire nyũmba o 2010 na nyũmba ĩno nyũmba yake kuma rĩrĩa a contributire kĩndũ nyũmba yake for line now nĩ ndĩku. Okay. Yeah. Suzy Mary na Esther Mbuti na Teresa T wamesema ama wamekuchekelea sana kwa sababu hiyo my full name. Ah, hapana, ndeto icio cia gũticokera Ngai Ngai. How is Isaac and Shiko and baby? Farodhi, you are the best. Tujibu hiyo. Isaac and Shiko and baby Emmanuel Yesu wao Mahana atia? nĩ marenderea wega matirĩ na kaũru no gũturiza. Okay. Yeah. Reke rĩu tũcoke haha thĩinĩ wa mũcango tũthiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Teresia Mwangi nĩ atũma 150, mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Marekia US nĩ atũma 3,100, mũndũ ũgwĩtwo Rahabu Gĩcũhĩ nĩ atũma 330, Maureen Jauvimwe nĩ atũma ciringi 500, Jane Chege nĩ atũma 100, Florence Njoroge kuma US nĩ atũma 1,000, mũndũ ũgwĩtwo David Wangari nĩ atũma 150, Eunice Mũrĩmi nĩ atũma 500, Jane Chege nĩ atũma 100, mbia ciokire. Leonard Gĩthĩnji nĩ atũma 100, God bless you. Na rĩu twĩ ciringi 900,000, 110,500. No nĩ tũrathiĩ wega. Ngiri ĩngĩ nĩ yoka kuma kũrĩ Lucy Wanjiko Mandiziuk kuma kũrĩ US. 2,000 nĩ cioka kuma US, Samuel Ndung'u nĩ ongerera 2,000 ekũrĩa US, rĩu twĩna 1,013. Tũthiĩte biũ 400,000 tũgũciona haha. Waigua athuri nĩ manjĩrĩria gũka. Ĩĩ ningĩ nĩ arakena nĩgetha arĩkie wĩra. Athuri Nĩ arakinyĩte handũ mambĩrĩria akagĩa na gũka. ihoru. Ĩĩ ciroka gũka. Ĩĩ ni. Na nĩwaigua athuri nĩ mambĩrĩria gũka. Ĩĩ athuri nĩ mambĩrĩria gũka. By the way athuri thengio. Nĩ Mũcemanio mwambĩrĩria gũka. ũmenyekanaga Ĩĩ. no no wagĩrĩire biũ Ĩĩ. wonete atumia Na athuri. athuri me kũu. Ĩĩ na macibũ. Na macibũ no nginya makorwo me kũu. Kaĩ tũtangĩgĩa na MCA ũmwe haha? Na thirikari. Tokorwo he MCA ũrerorera, tokorwo he gavana ũrerorera, tokorwo he MP ũrerorera, tokorwo he chairman wa CDF ũrerorera. Kana tiguo? Nĩguo. Nĩguo. Ithuĩ ta mũgathe witũ ga nĩguo. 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 Mũndũ ũkũnyita Joe, Joe amwĩre atige kũhũrĩra, Joe twĩ live. Joe no atũtwarĩte na Zoom hĩndĩ ya baby shower. Joe twĩ live nake ngĩmũhũrĩra oima kĩrathi. Nĩ ndĩrona nĩ arageria kũnjetha, erwo twĩ live, mũndũ ũkũhota kũmũkinyĩra. Esther Mbuti thank you nĩ watũma ciringi 100. Thank you. Isaac Kamau nĩ watũma ciringi 200. Ona arũme nĩ mambia gũka. Bas. Rĩu twĩna ngiri 113 na 998. Yes, ĩĩ, tũrorete ngiri 120, tũticikinyangie ngiri 120. Hangĩkĩgĩa na mũndũ arute ngiri 7 cingĩre 120, ĩni akĩrĩ raithi. Gwĩkĩra na mũndũ ũgũtũma ngiri 5 cithiĩ 119 kana 116 kana 117 na ihenya mũno makĩria, tũhote kũrĩkia ũhoro ũyũ. Jane Mwangi athuri, athuri nĩ mamomoka, men power. Alafu Yes, arũme ndũĩ nĩ a nguvu. Wona Atĩrĩrĩ. ũrĩ waigua rĩtwa rĩna hinya ta rĩa mũthuri? Ĩĩ, atĩrĩrĩ, mũndũ ũrũme nĩwe ahana Ngai. Ndakwĩra. Nĩwe nĩwe wombirwo mbere. Bas. Andũ aya ũrona haha akĩrĩ rũbaru rwitũ. Rwa Ĩni. mwena wa Ĩni. guoko kwa ũmotho. Ĩni, rĩu andũ aya nĩo matũmire tũrĩe itunda. Haleluya. Nĩ ũkũhũrwo rĩu wambĩrĩria. Tũtingĩhũrwo. Ũma nĩ atĩ nĩ marĩire Bas. na magĩtũrehera ũguo. Mũtumia rĩ, matumia, rutĩrai athuri anyu. Ngobia. Tondũ o ũguo mwatũreheire ti ngobia, ah. Tia kũndĩkĩria, o ũguo mwatũreheire itunda tũkĩrĩa rĩ, tũrutĩrei bado. Ĩ, rutĩrai athuri anyu haha. Nĩ mũthiĩ tũrehe itunda mũgĩtũconvince tũkĩrĩa. Nĩguo. O ũguo noguo mũgũ pray on our behalf. True. Ĩni, akorwo ciaku waruta ngiri, mũthuri waku angĩaruta ithatũ, ũguo tũma cirĩ inya. Bas. Ĩni. Maiguĩra ũhoro ũcio. Ũcio kĩrĩ ũhoro atumia. mwega atĩ itunda rĩrĩkũ barũthi tarĩria. Njene sweetheart. Gwĩtĩkia ta Atĩ, na nĩ na nĩ tũthiĩ tũrĩ na ithuĩ na nĩ ithuĩ tũrĩ mbere. Atĩ barũthi nĩ ũratuhũka. Betty Blessed, 500 ma thata nĩ moka kuma kũrĩ Ruth Mwangi. Faith Mĩgwe nĩ atũma ciringi 500 na rĩu twĩ ngiri 116. Haiya. Samuel Ndũng'ũ rĩ, niĩ ndiramenya kana no Ndũng'ũ o ũcio ũmwe kana nĩ andũ maretwo Ndũng'ũ aingĩ. Samuel Ndũng'ũ rĩ, Samuel Ndũng'ũ rĩ, akĩongerera ngiri. Ĩni. Samuel Ndũng'ũ. No korwo icio nĩ ta cia mũtumia wake. Aho, ketũhũpu ũguo. Ĩni. Zara Mercy Davis, na ndanamuona maita maingĩ, nĩ ahiũkanagia na niĩ kũrĩa guothe ndĩrathiĩ na akaruta. Farodhi, please jaribu Kiswahili. Oh, Esther Mbuti haelewi Kikuyu. Hai na you. Eh, Oh. kase. Nĩ kana tũkũnena na Kiswahili. Kase. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũ kuna ũyũ, ũkaba ũyũ, ũguo tu. Ndĩkwĩya ĩ. Nĩ Nĩ tũkũnena na Kiswahili. Na tutaongea na Kiswahili. Kwĩna mũtumia kũrĩa kwa mũthuri, kwĩna mũtumia, no mũtumia kũrĩa nĩ mũthuri. Mũtumia. Mũthuri etagwo mũtumia kũrĩa. Ĩ mũthuri. Nĩtwĩrwo kĩu. Niĩ tondũ mũirĩtu nĩwe njũĩ etagwo Kĩbeti. Kĩbeti cha Mũthuri mũkamba. nake rĩ, mũthuri etagwo rĩrĩ, mũthuri etagwo mũtumia. Arĩ we wĩ mũtumia. Aca. Aca, aca, aca. Oh, yeah. Anyway, Ũmũthĩ. fundi anakaa wapi? Niko na project Githurai. Fundi alihamia Murera, nyumba ilimkalia hadi akahamia huku. Bas. Auma gũkũ thaa 1. Hata tulikuwa tunataka kwanza tumkombolee hapa ndani akae hadi mjengo iishe, alafu arudi kwake. Haya, leo ule fundi anakaa hapa. Nimekujibu hiyo. Oh, amesema amagiriama. Guy, imagine watumwa mpaka na Giriama na hawaelewi Kikuyu. Giriama ni lugha. Imagine ni Giriama, wajua mimi nimelelewa kule Mombasa, kule Taita Taveta. Oh. Kwa hiyo Wagiriama ni wengi upande huo na pia kule Malindi. Wagiriama ni wengi pale Malindi pale tunapouza mashamba. Wagiriama ni wengi sana. Kwa hiyo Esther Mbuti ni Mgiriama, ametoka kule Giriama kule Malindi. Malindi. Lakini Wakamba wako hapa, kuna mtu anaitwa Cute TV anamesema Wakamba tuko wengi, pia tuwajua Kikuyu. Bas. Wakamba in the house. Hello. Hi. Tusalimieni tafadhali. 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 Tusalimieni. Oh yeah. Aya, twamũkĩra ciringi 10,000 tũrĩ o hau. Kuma kũrĩ Joyce Crack. Joyce Clark kũhetũkĩra GB nĩatũma 10,000. Margaret Kamau nĩatũma ciringi 200. God bless you. Nĩtwamũkĩra ciringi 1,000 kuma kũrĩ Ann Guru. Ann Guru nĩagũtũmĩte ingĩ ona ira no aratũmire. Ai, Samuel Ndũng'ũ rĩngĩ 532. Eh, nĩ ora ke yambe ĩikare hanini twambe tũigue ndumo ũrĩa ĩiguaga ĩ ũtheri-inĩ. Eh, tũmĩingatĩte. Haya, Samuel Ndũng'ũ tamaka nĩ ongerera ciringi 500 na nĩ egũtũmĩte 2,000, nĩ egũtũmĩte ngiri Ndakwĩra ũcio mũthuri na yatũmĩte ithatũ. God bless you. Mũno. Mary Kĩrienye nĩ atũma ciringi 200, Margaret Kamau ciringi 200, mũndũ ũgwĩtwo Diana Kũng'ũ nĩ atũma 200, Peris Wanjikũ nĩ atũma 200, Jenny Njirũ nĩ atũma 150. God bless you all of you. Mary Ng'ethe ciringi 200. God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Martha Ng'ethe nĩ atũma ciringi 200. Tũthiĩte wega biũ. Zara Masi nĩ nguĩte nĩ atũma 2,000. 1,000 nĩ uma kũrĩ Mbũrũ Mbũgua kuma US. Kwĩna thaa ici twĩ 132,000. Wow. My friend, my friend. Na mũthuri mũno kwanja atũma mbia ũkamba ũka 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 Ha mũthuri nganĩrĩra mũno. We nĩtuona nĩ maugĩrwo macoka. Samuel Ndũng'ũ nĩ represent athuri wega. Mbũrũ na Samuel Ndũng'ũ. Samuel Ndũng'ũ ũcio kwanja nĩwe wahingũra amejaribu sana. Nĩ represent arũme wega, nĩ atuonia atĩ arũme rĩ, there is power in men. Arabu. He mũndũ wetwo Jude Mweni ako hapa, Jude Mweni official. Anasema hai Wakamba hatuachwi nyuma, lazima tu support Hiram and Isaac. True. Oh, God Be bless you. blessed. Asante sana. Yes, Wakamba in the house. Hiram atigiria mali nani? Sabuti. Athe athe ũguo mũrĩ atumia atatũ Hira mũbundi na barothi. Gĩikamba rĩ tũrĩ atumia atatũ haha, hata engineer ni mwanamke kulingana na Kikamba. Lakini mimi Mũtumia. Biotige nĩtĩkĩtie ũguo Mkamba mwenye anatuangalia hapo atuambie ama ni kweli. Aki serious kwa Kikamba wanaume wanaitwa mutumia. Ni Sasa mutumia. ukienda kwa Wakamba wewe ni mutumia. Ndi mutumia. Wewe mutumia. Jamba kumurora ndingĩamba kũmwarĩria. Wewe mutumia kazee. Wacha tuone kama kuna Wakamba in the house. Mimi ni Mluya na ninajua Kikuyu, though tumia Kiswahili for the sake of your subscribers. Absolutely. Wacha tutumie Kiswahili ni sawa sawa. Ni Mluya. Hata engineer ni Mluya, si ndio? Ongea Kiluya engineer, patia engineer awasalimia na Kiluya ndio Waluya wenye wako hapa. Yes. Wasikie engineer ako hapa. Bali bosi murusie sendi khulenya khwitsa khumba inzu ino khumalile. Sasa wewe ni Maragoli, wewe ni Bukusu, wewe ni Wakusi. Oh, Mkabaras. Wewe ni Mkapras. Mkabaras. Wako na subtribes mingi. Kurula Western. Kushtuka. Kurula Western Malava. Kuna Maragoli, kuna Wakusi, kuna Bukusu, Wanyore, Ponyala, Wakuria. Wakuria wale wanaenda huko chini. Oh. TZ. Hebu tusalimie tena. Bashesisye bosi bali balinya khurusya mapesa barusya mapesa kani. Hebu ambia wabarikiwe. Munyole lisala khurula khu Nyasaye. Bas. Yes. Turudi huku. Turudi Kenya. Tulikuwa border. Turudi Kenya. Mimi siwezi kuambia umesemaje. Unyore mapesa. Unyore mapesa kumbasha hivi. Mbali, mnambarikiwa mahali hizo pesa zina. Unyore zipata khurula khu. Hallelujah. Haya. So thank you na asanteni sana kwa wenye wanaendelea kutuma. Wacha tutumie lugha ya taifa kwa sababu naona wengi sana wanahegeka. Wanakuazwa kwa sababu wanasikia pia wangetaka pia tuwatambue na wajisikie. Kwa hivyo asante sana Perpetua Nguge 100 received. Samuel Ndongo ai ameongeza. Samuel Ndongo Haki ya tena. nani? Mara sijui ya 5. 426. Oh. Yani, barikiwa sana brother. Barikiwa sana sana sana. Na wenye wanapiga simu ya Hiram kwanza mtulie kidogo tuendelee kupokea pesa. Harrison Mboro Mbogwa. Harrison Mboro Mbogwa ametuma shilingi 1000, asante sana. Mtu anaitwa Felista Mvungu ametuma 100. Saa hizi tuko 132,634. Rudia namba yako. Namba yangu ni 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. Rudia tena. 0723 910 582. 582. Yeah. Kuna mtu amesema muyoreni sana. Amejibu aje hii engineer? Muyoreni sana. Amesema muyoreni sana. Munyoreni sana. Nione sana, tupate sana. Oh, amesema Tupate sana. tupate sana. Hebu acha nichukue simu iko hapa tumwambie tuko live juu amepiga sana. Hello. Hello. Tuko live. Twe live, twe live nikio turarenga. Eh, unajua sasa tukimwambia hivyo ataacha. Amepiga sana sana nikikata. Yes, so turudie namba Namba ni 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. Sikia mtu anasema hapa ati Samuel anatumwa na wenzake. Hapana, hatuwezi assume hivyo. Eh, so tunashukuru sana na Waluya ni wengi ati wa Muramu fundi Ndi mulamu sana. ndi muramu sana. Thank Ndi you, mulamu. amejibu. Uchesie. Muchiesie. Ah, good. Farodhi rudi kwa chat nimerudi. Hau ha muthuri ukauga mbu. Oh. Na tuge tukaguthithio. Eh. Ah, very good. So namba ya Hiram tena Namba yangu ya simu ni 0723 0723 910 910 582. 582. Wale wa ile challenge ya 200, 100, 500, 1000 muko wapi? Yeah. Tunamgoja. Ukikaa unatuma 100, ukikaa 500, thao hivyo. Kuna wale wa challenge ya thao. Kidogo kidogo utaanza. Kuna wale wa challenge ya thao. Wale wa challenge ya thao tunawaita tena, rudini hapa. Wale wa challenge ya thao mko wapi? Wale wa challenge ya 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 na hata 50 mko wapi? Kujeni. Elizabeth Geshini amerudi na 200. Asante sana kwa kurudi. Mtu akienda anarudi. Samuel Dongo amerudi tena. Wow. Bye. Imagine watu wote wakarudi kama Samuel Dongo. Mungu awabariki. Sasa ako 200. Mungu ambariki sana. Asante sana Samuel Dongo kutoka US. God bless you so much. Na mali zinatoka zirudi mingi na mingi na mingi, Yes. na ubarikiwa pamoja na familia. Mother Dongo 300 imeingia. Elizabeth Mwando 200 imeingia. Joyce Ndongo 200 imeingia. Grace Mushiri 200 imeingia. Perpetual Ngugi 100 imeingia. Sasa simu yetu iko 133 na 947. Si unaona hao watu wa 200 100 pia inasaidia. Inafanya hesabu ipande. Iam Pam ameconfirm wanaume huko wanaitwa Mutumia. Asante sana. Ameconfirm. Ameniconfirm hivyo ndio kuko. Oh, okay, thank you. Na wanawake wanaitwa Sasa ASD sijui unaitwa aje haki. Unajua watu wanasema nisiwataje, lakini sasa ile jina iko hapa kwa YouTube hatujui jina yako personally. Na saa hizi hatuwezi anza kuangalia SMS ndio nione mkisema nisiwataje. Wakati mwingine mnihurumie kwa sababu hizo message sizioni. Kama hutaki kutajwa tu text kwanza ndio at least tunaona na useme ile jina itakuja kwa SMS. Sawa sawa? Tafadhali. Joyce Crack ameongezea 1400 na alikuwa ametuma 10,000. Ameongezea 1488. Wow. Asante sana. Kevin Maina ameongezea 100. Beatrice Nganga ameongezea 300. Jenny Jao ameongezea 2000. Jane Jao ameongezea 2000, asante. Kuna mtu ametuma dhao, anaitwa nani? Wewe umetuma dhao, tunataka kukuangalia, unaitwa kwa nani? Unaitwa kwa unaitwa nani? Unaitwa tunagojea simu ituletee jina yako reke tuhupunire gukorwo riu. We watuma ngiri, we umetuma dhao, acha tuone kama jina yako itakuja saa hizi, lakini kwa sasa tuendelee. Nikitazama simu yangu ya rununu, tulalia Kiswahili sanifu. Nikitazama simu yangu ya rununu inasema Florence Nguo ametuma 200, Margaret Njane ametuma 200 na hiyo 1000 pia tumeipokea. Asante sana, tuwashukuru. Kwa hivi sasa tuko na 139,366. No tuthiite wega, Ngai wa moyo amurathime inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kutuma. Mungu awabariki sana nyinyi ambaye mnaendelea kututumia. Susan Ngoga amesema wamama ni Iveti. Iveti. Asante sana. Eunice Mutune. Karibu, wanawake ni Kebeti. Hata huyo ni Mukamba. Asante sana. God bless you. Jane Mwangi, great job Sam Do, asante. God bless you. Tunazidi kupokea pesa. Farodhi, after Hiram, we build your house. Your blessing. Okay. All right. Maggie Kim, Mwea Max TV. Asante sana. Mungu ataingilia kati. Alafu si ndio hiyo sasa? Nilisema kinyozi hawezi jinyoa. Walai. Yes, Maleki Hanan. Woi, kindly let's understand Farodhi, hata akitaja jina hakuna shida. Si unajua wakati mwingine we want to appreciate na kutaja majina ndio pia mfeel mume participate. Kweli. Mtu akitajwa anasikianga vizuri. Anchege, Farodhi kazi mzuri, maji ni za Kanjo au maji ni ya Kanjo na inavurutwa tu iingie. Si ndio engineer? Yes. All right. Salome Mkuu anasema Farodhi, Kiswahili unayo jamani, Kiswahili unayo. Ila mabuzungumza katika ni nini? Nĩ mũgĩkũyũ karenga. Ndio kĩrĩa gĩa kũhoya maĩ. Gĩa Gĩthweri kĩa Hiram RIP. Maureen Jaumvimwe ameongezea shilingi 200. Asante sana, tunashukuru. We are now at 139,566. Wacha tufanye hiyo hesabu ili tujue tumebakisha pesa ngapi, si ndio? Yes. Tukikuja hapa tulikuja tukiwa 46,000. Kulikuwa na 46,000. Sasa saa hizi tuko 139,000 minus 46,000. So tayari tuko na 93,000. Wow. Tukienda kwa ile hesabu yetu ilikuwa 400,000, si ndio? Yes. 400,000 minus 90. hapana 93. 93. 93,000. Kwa hivyo tumebakisha 307,000. Tukigonga 100 tutakuwa tumebakisha 300,000. Kwa hivyo kama umebarikiwa na unahisi kwamba kulingana na vile mnaongeanga na Mungu wako amekuwezesha kutoa 20,000, 10,000, 5,000, agarau pia hata tukiwa na challenge hii ya 200, 100 na nini, mwingine akuwe na challenge yake ya 20,000, 15k na 10k na 5k, ndio hesabu yetu iweze kuruka, iweze kupanda panda haraka. Kwa sababu naona tuko na 1 hour 31 minutes. Tumekuwa hapa 1 hour 31 minutes. Kwa hivyo tunataka hiyo hesabu tukiimalizia between leo na kesho asubuhi, nafikiri hatutarudi hapa live kesho, tutarudi kuwashukuru. Si ndio? Tutarudi tu kuwashukuru. Lakini hatutaki kurudi hapa kesho kuomba pesa, lakini kama haitakuwa imefika, itabidi tukuje hapa tuombe pesa. Lakini mkiweza ama mujaribu tuweze kutuma hiyo pesa between leo na kesho, tutakuwa tumetoka hapa. Ili tuwaambie watu siku ya kufungua ni hii. Sasa leteni mali ya kufungua nyumba, ya kununua chakula, ya kununua kambuzi, ya kununua sijui kama kuna vileo. Leo pilau. Ngoja, sijui kama kuna vileo. Unajua vileo ni nini? Je. Leo ni pombe. Ciĩtagwo atĩa? Vileo. Niĩ ona ingĩũrio niĩ ma niĩ ndiũĩ. Ngai. Unajua Niĩ njũĩ pombe. Juzi nikifungua nyumba nilikuwa najengea mamangu, wale walikuwa wanafanya kazi kwa hiyo mjengo waliniambia, my brother, hata kama umenunua buzi, sijui kama kuna kitu umeguziwa kidogo, tulikuwa tuna discuss hapo. Nikamuuliza tukudiscuss nini? Si lazima kamuratina kakue. Ilibidi ninunue my friend, hata kama sikunywangi. Ilibidi ninunue. Hata walikuwa wameniambia. Kwa hivyo so hapo tutaangalia kwa sababu ya mafundi. Lakini tukifungua nyumba sidhani kunahitajika. Sidhani kunahitajika. Although tutaambiwa, unajua sisi lazima tutii kwa sababu sisi lazima tutii. Kwa hivyo tutawaambia ikifika hapo. Robinson Kamau Kariuki 150,000, I mean 150, asante. Hapo ulikuwa umeshtuka. Ann Nguru ameongezea 500. Wow, mara tatu ametuma mara tatu. Usisikie Abarikiwe uoga sana. ama usione haya ukitutumia mara zaidi ya moja. Tutashukuru pia. Ametuma 500, 150 kutoka kwa Margaret Wachira. God bless you. Justus Kambi 1200, asante sana. 1000 kutoka kwa Margaret Mirie. Oh, challenge ya 1000 naona bado inaendelea. Challenge ya 1000. Jerry Mukunya amesema vileo ni madrinks zile kali. Kai. Hey, hey. Ah, Rose Kamau 300, asante. Yes, Justus Kambi, thank you. Tumeona mchango wako 1200. Margaret Miri, tumeona 1000, asante. Zipora Mwangi tumeona 100, asante. Mother Ihatu ameongezea. Wow. 200, asante sana, God bless you. Susan Wambogo 200, God bless you. Mtu asione haya akiongezea, tutashukuru pia. Farodhi, Kiswahili yako ni ya balaa. Au ni ya bala. Hey, unajua balaa na bala ni maneno mawili tofauti, yana Balaa. maana tofauti. Kuna balaa na bala. Hey, hey. Hapo ya maji. Ah, kwanza sio bala ni bara, Bara. si bala bara, Bara. si bala bara. Bara. Eh, kuna bara na, na balaa. Bara. Eh, kwa hiyo Kiswahili changu kimenoga kweli kweli. Mzuri. Vileo ni pombe, Martha Ndirangu, vileo ni pombe. Monica Nyoike, karia nĩ kwega ga kũruga cai, karia nĩ kega ga kũruga cai. Ngai. Ndĩranyuga cai haha. Jane Gato, hi Farodhi, you have done great job. Tell that man I like his job. My dad was a builder, but he's not there to build for me. I would like him man to build for me in due time. All right, tutapeana namba yake pia tukimaliza kama vile tulifanya jana. Nimetuma na ni Justin Kabi tumepata video ni madrinks zile kali. Great space to give support, asante. Ah, very good. No tuthiĩte wega. Esther Buti, ati Hiram uko na shida ya matamshi. Lakini Matamshi. lakini tunakuelewa. Ni ile ya teacher Wanjiku. Eh, ndio hiyo. Aki Ndio Hiram, hiyo. Hiram, unajua yeye jaa yake anaitupa bali kwa sababu anakaa tunaona akikunywa kakitu. Mimi niko hapa tu hoi hoi. Eh? Haya. Oya. Yeye. Tuko online. Patrick Muigai 200, God bless you. Beatrice, asante 200 umeongezea, God bless you. Wow, Joyce Crack ameongezea mara ya tatu. Yes. Yes. Yes, ameongezea 3,000. Unajua ndiye alitoa 10K na bado akaongezea ingine. So God bless you so much. Tunashukuru sana. Yes, wacha kuangalia mtu wa stima. Wewe ni mtu wa Haya. No tuthiĩte wega. Jane Wandimi akiwa US ametuma 5000. God bless you so much. Joyce Ndongo 100. God bless you. David Njoroge 200. Asante sana. Kwa sasa tuko 152,803. Are we together? Yes, tuko 152 my friend. Tunaendelea vizuri. Ni Mungu. Pesa inaonekana inapatikana. Yeah, tunashukuru Mungu. Yeah, so we are good, we are doing better. Na tuthiĩte wega. Luce Mwangi ametuma 200, Jane Gakunju 500 na kwa sasa tuko 153. Peana namba ya simu. Namba yangu ya simu. Sauti. Wewe umekula, mimi sijakula. Kwa hivyo uongee kwa sauti. Ni kachai tu nakunywa hapa. Unajua kachai kanaongezea nguvu. Mimi niko nguvuless. Namba yangu ya simu ni 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 910 582. 582. Yeah. Tuko na challenge ya 100, 200, 300, 500, 1000. We still have a challenge ya 1000. Kuna hiyo challenge ya 1000. Tuko na challenge ya watu wa 5000, 10K na 15K na 20K. So kwa hivyo kama uko hapo na unaweza ongezea kwa hii challenge yetu ya 1000, utume 1000. Fanya hivyo kwa sasa. Tuma ngiri ĩyo thĩinĩ wa challenge ya ngiri, twĩna challenge ya igana magana merĩ matatũ mana matano matandatũ mũgwanja manana kenda na twĩna challenge ya ngiri. Ũngĩigua Ngai akũhotĩtie kũruta ithano, ikũmi, 15, 20, Tũtũmĩre ndũkaigue hinya ta mũndũ ũgwĩtwo Joyce Clark, no nĩ acoka ongerera ngiri ingĩ ta inya kana ithano thĩinĩ wa 10,000 iria akorwo atũma. Tutikũgirĩtie gũtũma maita merĩ kana matatũ, hatujakuzuia kutuma mara moja, mbili, tatu, nne, tano. Nĩguo. Tumekuruhusu ili tuweze kupata hesabu nzuri kwa siku ya leo. So tutabuy champagne, hiyo sio pombe. Unajua champagne? Hujui champagne? Champagne Njũria ni atĩrĩrĩ. ile inagongangwa, unaona ile inafanya cha, inaruka wakati wa wedding. Aha. Hiyo ndio champagne. Eh, ndio. Niĩ gũkũ nĩ ngũmenya maũndũ maingĩ. Hizi vitu nitakufunza polepole tu. Sawa sawa. Champagne. Eh, atisikia huyu yani hata utuhurumii ati hii nyumba simfungue Oktoba tukue tumerand. Oktoba na tuko Februari. Ati ndio akue Kenya. Aki tutawawekea live online YouTube na Facebook, mtaweza kufuatiliwa mkiwa majuu. Sawa sawa. Waja Junior ametuma, asante sana Waja Junior. God bless you so much Waja Junior. Yes, watu wa challenge ya 500 wako wapi? Mbona siwaoni? Kukuwa na watu wa challenge ya 500, watu wa challenge ya 300, watu wa challenge ya 200, watu wa challenge ya dhao, na wale sasa wako zaidi ya hapo 5,000, 10,000, 15,000 na 20,000. Tuwe na dakika cigana cia kuma haha? Tuko na dakika za kutoka hapa 20 minutes ndio tumalize hii live stream. Ila we only have 20 minutes to end the live stream. 20 minutes. Kaĩ mũtangĩtĩkĩra ndagĩka icio twendi tũkorwo tũgũthĩte ngiri magana merĩ. Weheria ngiri 46 iria tũkorire, tũkorwo na ngiri at least 150. Thĩinĩ wa ngiri icio magana merĩ rĩ, twatigia ngiri 40, ngiri 44. So twambĩrĩrie countdown nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũhotete kuona ngiri igana rĩa 50, na harĩ icio tũkugĩte ngiri magana mana tũrenda tũkorwo tũtigĩtie ngiri magana merĩ ma 50. Na arĩa megũkora video ĩno tũkũmĩtiga live, tũgũtiga matũme between ũmũthĩ na rũciũ, rũciũ tũke tũmwĩre tũtigĩtie ngiri twendi, ngiri ithano, you never know. Twĩhoke mbeca icio ingĩ nĩ ikuonekana ũtukũ na mathaa macio mangĩ matigara gwĩkinya gũkĩa rũciũ. Jane W Mwangi nĩatũma ngiri igĩrĩ na igana, Esther Njoroge umetuma 500, Joyce Karogo 250, Lucy Wairimu 200, na kwa sasa tuko na 156,900. Twatigia ngiri 44 twehere live stream kwa muthenya wa umuthi. Tuma haha tukienda ngiri magana mana, at least nĩ ndĩrona twahota kuona 150 tũngĩkehera haha thĩinĩ wa 20 minutes. Tumebakisha 20 minutes, situharakishe hizo 20 minutes at least tuweze kupata hizo 44k. Engineer, tunasema Yes. leo tupate hata kama ni 150 kwa hapa live stream, ili tukiacha hii video hapa by jioni ama by kesho asubuhi tukuwe tumemaliza hiyo maneno. Kabisa. So saa hizi tunataka at least ndio ifike 150, tumebakisha 44k. Si watu watoe hiyo 44k kabla tumalize live stream. Uvume. Bas, Hiram, mahe namba ĩyo ya thimũ twĩke challenge ya matano na challenge ya ngiri na challenge ya ngiri igĩrĩ. Challenge ya matano ngiri ĩmwe na ngiri igĩrĩ ndio hizo 44k zipatikane. Tupatie hiyo namba. Magana merĩ. Ĩĩ, na hiyo ya magana merĩ no irathiĩ na mbere, hiyo ni ya full time. Igĩrĩ igana. Ĩĩ, hata 100. So tupe namba. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582. Namba ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. Tumeni ndio niweze kuwatambua hapa hapa wa live stream. Mutumange nigetha hote kumugeithia andu aria othe me haha matumite message ni gukorwo ngimageithia. Wona twarikia ngiri icio 44 itigarite nigetha turikirie live stream ĩno. Tumai na ihenya muno makiria ngiri icio 44 itigarite nigetha turikie live stream na nigetha tuhote kuhumuka umuthi tuthie na mbere muthenya wa rucio tukarora kiria twakorwo tutigitie. Tuma haha tukienda ngiri magana mana thaa ici ni tukuona ngiri 150 live stream ino ino, na wona twatiga video ino ni njũĩ ni tukuhota gukorwo by rucio tukinyitie ithaa ngiri magana matatu ma 50 kana matatu, tukorwo tutigitie igana kana 50 turikiririe uhoro uyu. So, sweetheart, I wish ningekuwa huko but no regret or will be well. Pole, tutawapeleka live hiyo siku ndio muweze kutazama hiyo grand opening. Hiyo event itakuwa live. Tondũ sweetheart ndarĩ gũkũ. Sweetheart ngwĩciria ndarĩ Kenya. Ndiakwĩrire. So tunagojea hiyo challenge ya 1500 na 2000. Ann Mwihaki Kamau ametuanzia hiyo challenge ya 2000 na hivi sasa ametuma 2000. Na Beatrice Ng'ang'a ametuanzia challenge ya 500 na yeye ametuma sana. Hii nafikiri ni mara yake ya tatu ama ya nne kutuma. God bless you. Watoto hawajakaa Miriam kwa sababu tulisema nyumba iisha ndio watoto wakuje. Hatutaki kuwahamisha shule mara tatu. Tunataka wahamie mara moja, na huyo wa form 4 huyo lazima tutagojea amalize shule kwa sababu yako boarding. Huyo kwanza lazima amalize shule. Sawa sawa. So challenge imeanzishwa na Anne Mwihaki Kamau ya 2000 na Beatrice ameanzisha challenge ya 500. Sasa hatuna mtu wa kuanzisha challenge ya 1000. Joyce Wambogo amepokea hiyo challenge vizuri ya 500, ametuma 550. Asante sana Joyce, hiyo challenge umeipokelea vizuri. Mungu na kubariki, Mungu na kubariki. Umepokea hiyo challenge vizuri sana sana sana. God bless you. Asante sana. Yes, ndio hiyo. Yeah. Si namna hiyo? Very good. So maneno inaendelea vizuri. Asanteni sana. God bless you. Kazi mzuri mnayoifanya. Rahab Geshoki anaendeleza challenge ya 100. Sasa kwa ile challenge yetu ya 44,000 tumebakisha 40,000. 40,000. Hiyo challenge ya 500 thao na 2000 iendelee, na ukisikia pia kutuma 500 ni sawa sawa. Hiyo maneno tukue tunaimaliza vizuri haraka haraka. Walisema haina baraka lakini yetu iko nayo. Huyo ni mzungu, hatutaki kukubaliana na mzungu ama ni Mswahili. Ila umeboeka, kwani njaa imeingia? Hapana. Okay, si mtu ako hapa atuitie lunch kama jana, ndio hila mwache kuboeka. Najua njaa yake imeingia. Hataki kuongea ukweli. Lakini njaa yake iko na tena imekuja na full force. Inaonekana ana minyoo. We, na inamsumbua sana. Inakula chakula inamaliza. Sasa hiyo minyoo imemaliza hiyo Saa chai. hizi niko na katumbo injinia. Na hizi nakula. Sasa minyoo imekuwa mingi. Hapana. Minyoo sina. Haya, kuna mtu ametuma 2998, hiyo ni kama 3000. Asante sana. Ikiongezewa mia ya Rahab Gishoke inajaa inakuwa 3000. Kwa hivyo challenge imebakisha 37000 tutoke kwa live stream. Anateremka. Gai, na masaa yetu imeenda, tumebakisha tumebakisha 12 minutes. 12 minutes tupate 37000. Imagine 12 minutes 37000. So kumaanisha every minute tunahitaji kupata kama we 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 bana kama 5k. Ni kama 5k. 12 times 5. 12 times 5? 4K, 5K. Hey. 12 times 5? 60. Kwa hivyo tunahitaji kila mtu kwa hizo dakika tupewe 3000. Sababu 12 times 3 ni 36. Kwa hivyo in those 12 minutes per every minute ati mahesabu imetukalia kisasa. Sweetheart, wewe achana sisi wewe. Sweetheart aratuterero. Haya, Golden Bazaar turaina akeira ndio amekuja. Golden Bazaar, yesterday I sent 10k. Did you receive it? Of course, yes. Yeah. We received 10k. Why not? Yani, Florence Kariuki 1000 received. Anne Wangeshi 200. Tumebakisha 36k. 36k 11 minutes. Guys, tutapata Tutapata. 36k 11 minutes. Tutapata. Kisimuharakisha jameni. 36k 11 minutes. Tutapata. So charge ya 1500 na 2000 na 3000. Wamenya he mundu ũngĩrutĩra ũmwe tu. Ũmwe no atũme 10,000. Ikũmi. Ndagĩka citũ inyihanyihe. Ũcio ũngĩ ithano. Andũ atatu. Marĩte ũhoro ũcio. Ũhoro ũthire. So twĩna ndagĩka 11 na twĩna 36 tũrabatara nĩgetha tũhingie 150 ũmũthĩ cia haha live. Mareki hana, kumbe ni wengi hawakuwa wanaelewa Kikuyu na venye hila mwanaongea Kikuyu hapa. Watu wengi imagine hawakuwa wanaelewa Kikuyu na wao ndio wanatupea. Wengi Imagine. hawaelewi. Haki tunawashukuru, Mungu awabariki sana. Unajua ni vizuri kujiongea sasa tumejua. Wow, atĩ niĩ manyonaga kĩng'eno kĩrĩa mwĩna kĩo ngoro, gĩkeno kĩrĩa mwĩna kĩo ngoro, ngoro yakwa ĩkaiyũrwo nĩ gĩkeno na ĩgatumatuma. Ngai nĩ mwega. Ũcio nĩ sweetheart. Thank you. Lazima tufurahie. Salome Ng'ang'a ametuma 250, sasa tuko 165, tumebakisha 35K na 10 minutes. We, hapa sikutoka tu watu kama wawili watoe 10 10. Yeah. Mmoja wa mwisho atoe tano. Tunahitaji watu wanne. Watu watatu 10 10 10 na mmoja 5000, ama tunahitaji watu 10. Mmoja mtu watu si watu 10, watu 15. Mtu atoe thao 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 thao. Maliza hiyo story. Ama tunahitaji watu 30. Kila mmoja atoe 500 500 500. Hiyo story iishe. Tupe namba. Namba yangu ya simu ni 0723 0723 910 910 582. 582. Tena 0723 0723 910 910 582. 582. Na pia wenye tungetaka kushukuru watu wenye wamekaa hapa kutoka wakati tulianza live stream na wasikiagi kutoka, wanakaa tu hapa hadi imalize, hadi tumalize live stream. Kwa hivyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Nimeposti hiyo namba kwa wingi hapa YouTube ati I need there this moment. MC Filirida, Filirida amekuja. Hey, hey. Unakumbuka yule mzee wa Filirida? Hiyo hivyo inanichanganya, inanifurahisha sana. Freddy, kuja kwa kamera tukuone, umekaa nyuma sana. Kia nani? Sasa iko wapi ile kofia yangu? Ile Godfather? Ile Godfather ama nivae hii ya engineer? Anaweka ile eno hii haha. Na mtu ataona Pastor Kaka amsalimie sana yule wa neno. Nampenda sana. Unajua anachekanga vizuri sana ati. Kani kaka. Wow, tumepata mtu ametuma 3700. Asante sana. Nitakwambia anaitwa aje saa hizi, ametuma na Equity. Anaitwa Joseph. Asante sana Joseph. We God bless you appreciate. Joseph. Mungu tunashukuru sana Joseph. Ama ni Josephine. Ni Josephine. Josephine. Asante sana Josephine. Mungu akubariki We sana appreciate Josephine. sana. Kuna mtu anatuma 50, Faith Muguna. God bless you Faith Muguna. Justus Kambi ameongezea 500. God bless you. 230 kutoka kwa Tabitha Ngochi ametuma 230, asante. Phyllis Wanjiko 500, God bless you. Justus Kambi ameongezea 500 ingine, asante. Justus Kambi. Yes, my Leo friend. wewe. Mtu ametuma 1000, asante sana. Anaitwa Lea, asante, 1000 imefika. Unajua wanajaribu kutuokolea muda. Sasa hii tuko 171, tumebakisha 29,000. 29,000 7 minutes. Guy, aki si mutume. Wo, itupe namba. Namba yangu ya simu Ni injale time. 723 910 582. Golden Bazaar ameongezea 1K. God bless you so much. Golden Bazaar. Saizi tuko 172, tumebakisha 28,000 na tuko na dakika 6. Kai, zitafika? 6 minutes, Kwa uwezo wa 6 Mwenyezi minutes Mungu. 28K. 6 na tumekaribishwa Malindi. Farodhi tunamkaribisha Malindi na Esther Mbuti. Tutakuja. Huko Twaja, tutakuja. twaja, twaja. Twaja hivi karibuni. Twaja. Kuna mtu anataka kutuitia lunch? Leo. Kama unataka kutuitia lunch, upige hii namba 0798 008 008. 0798 008 008. Tutarudi tu kukula pale pale tu. Pale pale tu Tago, penye tulikula jana. Kama unataka kutuitia lunch 0798 008 008. Mimi jaa imeingia tayari, nimeogea, nimechoka. Walai. Na sija give up. Catherine Dongo 600 imeingia. Sasa hivi tuko 172. Zipi Mwangi, asante, unasema umetuma. Eunice Wairimu anasema zitafika. Sweetheart amesema kaugari na choma. Gai, nimeisha nguvu. Wapi? Oi, twenda wapi? Switi atinyara guteza. Nguvu imeisha. Nĩandaigua haha hatura. Kũgweta ũguo. Mimi nasikia nimenyogwa, wacha kunyogwa. Nasikia kuna mtu amenikata hapa kwa tumbo. Unajua hii kuongea sio mchezo. We, unajua mimi naongea hapa 2 hours, alafu niende kwa studio niongee ingine 4 hours. Jana nikitoka kwa studio nilikuwa nakaa wazimu. Nilikuwa nakaa nimelewa, nimekula nimekunywa vileo. Hiyo kwanza jina inanistua, vileo. Mtu ambaye atatuitia lunch apige namba 0798008008. Tuitieni lunch bwana, kwani Alafu hatukurangi sana. Hata jana hatukukula sana yenye tuliitiwa. We, turudi kwa kazi. Hiyo ilikuwa commercial break. Si unajua commercial break ni kulipia advert. Hiyo ya kulipia tubo. Hiyo ni commercial. Mary Kariuki ametuma 4200. God bless you. Ametupuguzia. Grace Geshohi ametuma 500. Tuko 176. Kai, tumebakisha dakika 4. 4 minutes wapendwa. 4 minutes na tumebakisha 24,000. Ngai, 4 minutes 24,000. Hai, Hai. Sikukuwa na watu wanne watoe 6,000 6,000. Tumalize hiyo story. Tumalize hiyo story. So tuko Mary Kariuki, asante sana ukiwa US. We have received your 4,200. We are now at 176. Tumebakisha 24,000. 24,000 ikuje, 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 ikuje haraka. 24,000 ikuje. Kuna watu wanapiga simu ya Hiram na kata. Tafadhali tuwie radhi kwa sababu tuko live. Hatuwezi shika. Tuwieni radhi tafadhali. Yes. Hiram namba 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 teke teke. Tupe namba, tupe namba. Namba yangu ya simu ni 07. Ati namba yangu ya 0. Namba yangu ya simu ni Akijai imekuingia. Namba yangu ya 0 badala ya namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. Mercy Child amesema just sent 1000 via Western Union. Sent the details on Hiram's WhatsApp group. That's good. So, hiyo si ni mzuri. Hiyo dhao si sasa imepita Western Union. Asante sana. Grace Budhi ametuma 200, Sofia Kwereba ametuma 2000. Sasa tuko 179,000. Tumebakisha 21,000. Hatuko na dakika tatu. 3, yeah, 21,000 3 minutes. Watu watatu si watoe 7,000 tumalize hiyo story. Wanaume ni stingy sana. They don't like charity work of the road. Wameambiwa hivyo na Eunice Wairimu. Si wanaume muji kakamue ndio at least mu approve wrong, mu prove Eunice wrong. Ukweli. Si mtoe Wanaume kakitu. watatu tu. Toeni kakitu ndio tu prove Eunice Wairimu. Unajua sisi ni wanaume. Kwa hivyo sasa unaona wanaume Na athuri nĩo mũciĩ na nĩo Na nĩo itugĩ. Na nĩo itugĩ cia mũciĩ. Ati umĩrie atatũ tu. Farodhi ambia Hiram aache kusema warai. Unajua anafikiria ni jina ya Kiswahili. Sirudi kusema warai. Kwa ule kuihita. Hakuwa anajua inasema aje kwa Kiswahili. We, ni Anajaribu kutumia Kiswahili. Warai juu. Si nzuri, au umeambiwa si nzuri, by the way ti wega, kuu ni kwĩhĩta na ti wega. Ndakuga mayao. Mayao. Kesho Farodhi tuwe na challenge na wanaume. By the way, tutarudi tuseme challenge na wanaume kesho. 300 imetumwa na Michael Mwaura, wameanza kujitoa kwa mashimo. Asante sana Michael Mwaura. Sasa hivi tuko 179,576, tumebakisha 21k ndio tufikishe ile target yetu ya leo. Tulisema target yetu daily ni 150, alafu tunaacha video watu wanaendelea kutuma. Tuombee wazee sana juu nao wakiamua wanaamua. Tuwaombee sana. Asante sana sweetheart. Jacqueline Joe, kesho Farodhi tuwe na challenge, asante ya wanaume. Genanimo Regina Ngige sending 1000. Tuma haraka, tuma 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 tuma. Vihira mtupatie namba. Namba yangu ya simu 0723 0723 910 910 582. 582. Semeni hoye. Hoye. Kuna mtu ametuma 6,000. Hoye. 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 Thank you Jesus. Sasa tuko 185,000. Tumebakisha 15,000 na masaa yetu imeisha. Masaa yetu imeisha na tumefikisha. Sasa hii ni extra time. Tumeongezea dakika 5 na hatuongezei zingine. Extra 5 minutes. So thank you so much, Rose Hol, Hol, hey, Rose Hol, Holinga. Rose Holinga ni yeye ametuma 6000. Kwa hivyo tuko 185,000. Sasa Miriam amesema huye. Zipi Mwangi amesema glory to God. Monica Wanyuki amesema huye. Sasa oh, imerudi. Kwani umesikia hoye ikafikiria tumemaliza? Hatujamaliza. Hiyo ilikuwa ya kufurahia hiyo 6000. Jocelyn Wambui amesema hoye. Sasa tumebakisha dakika 4 na tumebakisha kutoa 25,000. Wapendwa, tuko watu 432. 25,000. Watu 432 wakitoa kila mtu 200 200 ama 100 100, hiyo 25,000 tumeimaliza. Unajua hivyo? Watu 432. Watu 432. Kila mtu atoe 100 100. Hiyo unajua ina ni 43,000. Walai. Si, mtu akitoa 100 100 watu 438. Tuko 438. Kila mtu atoe 100 100 100 100 100. Uone tukifikisha hii pesa haraka. Tumebakisha 25K. Watu 420, 440. Kila mtu atoe 100 100 100 100. Tupe namba, tupe namba. Endeni kwa M-Pesa. Tunataka 100 sasa. Endeni kwa M-Pesa. Lipa na endeni kwa M-Pesa, send money, weka namba hii. Enda kwa M-Pesa, send money, weka namba hii. Tunataka 100 peke yake saa hizi. 0723 0723 910 582. 0723 910 582. Wacha uone vile 100 zitaflow hapa. 100 ziflow. Watu 435. 100 100 100. Enda kwa M-Pesa, send money, weka 0723 910 582. 0723 910 582. Haraka haraka tuone vile mambo itakuwa. Zianze kukuja sasa. Data ya Goma karibu sana. Julian Wajiro, thank you. Zipi Mwagi, Mungu harakisha hawa watu wako wapi? Margaret Waithera, God is great. Monica Wanyoike, guku cia jirani irorekagia gwaku barothi. Guku cia neighbor irorekagia gwakwa. Usitaja kuku injinia akiwa hapa. Ingoho. Ingoho. Kusuma. Usitaje kuku, usitaje kuku, ni si mnaita kuku. Unaongezea KH kwa majina mingi yenu. Ngoho. 100 zimeanza kuja. Patrick Mwangi 100 imekuja, Ruth Jugona 100 imekuja. Ruth Wairimo 200 imekuja, Dhao imekuja, 200 imekuja kutoka kwa Franklin Budi, 100 imekuja kutoka kwa Patrick, eh? Zinarukaruka. 100 imekuja kutoka kwa Peter Kenothia. Ai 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 ai, 200 kutoka kwa Ann Bugi, Janet Kimondo 100 imekuja. 100 imekuja kutoka Peter Kenothia. Yes, 100 ziingie haraka haraka tumalize. Tuko 187, tumebakisha 13K. Kifarodhi tokea leo tukuone. Ai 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 ai, na vile nimevaa inaitwa kamiso ama inaitwa aje? Asi kamiso. Mrona leo. Jiangalilia ni Haki ni njaa. Njaa imezidi. Njaa imezidi. Ni final touches. Doreen Mati ametuma 100 bob. Joseph Geshira 100 bob imefika. Josephine Wamboi 500 imefika. Ann Mbugi 200 imefika. 0723 910 582. 0723 910 582. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ha. Yes, yes, yes. Maneno inakuwa mzuri sana. 100 kutoka kwa Judith Gikubia. Asanti. Sasa tuko 188 757, tumebakisha 12K. 12K. Hawa watu wako hapa ni 427. Kila mtu akitoa mia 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 tutafikisha haraka. Tuliona kitambo ni kamiso. Sijui kama watu wenye wananipigia hapa ni wale wa ranch. Yeah, watu wa lunch ni nyinyi mnapiga ama ni watu wengine? Confirm now. Namba ya kutuma, namba ya kutuitia lunch 0798 008 008. Tumeongea 2 hours bila kupumzika. Actually 2 hours na 3 minutes. Tuna hope hawa watu wanapiga ni watu wa kutuitia lunch. Haya, ni sawa. Josephine Ng'ang'a ametuma 100, 6 bob kutoka kwa Jane Moirore. Winisera Njero ametuma 500, Mary Ndongo 100. We are now at 189,500. Tumebakisha 11K. 11K ndio imebakisha. Actually si 11, ni 10K na 500. 10K na 500. Yes, 10K na 500. Watu wawili watoe kila mtu tano tano. Yeah, watu wawili wakitoa tano tano tunamaliza hiyo story. Tumepokea 100 kutoka kwa Jude Mbole, 1000 kutoka kwa Alice Nyokabi. Hivi sasa tuko 19797. Gai, gehoira mata. 187. Nimekauka mdomo wake. Hana taraso. 2 hours. My God. Hey. Ah, hata acha hata wao wanione kidogo. Kwa nini naonyesha tu nyinyi? Habari zenu? Muko salama? Saseni? Tunasema ni 10K imembakisha. Siaki mtume tutoke hapa. Walai. Eh, we. Tumesema useme walai. Umeniona? Saseni? Hi, huyo ndiye Farodhi. E, mtamuona vizuri wakati wa kufungua nyumba. Sawa sawa. Niwape namba tena. Si mnaniona sasa? You guys can see me? Can you see me well? Unaniona vizuri? Eh, na sijakula lunch na venye nakaa poa na nikikula. Samuel Dongo ameongezea 1000. Asante sana Samuel Dongo kutoka US. 200 from Emily Njue. We are now at 192, tumebakisha nataka kuwaondolea mimi. Simuone haraka alafu nijiondoe. Mtu hajaniona, shauri yako. Eh, nimerudisha na huko. Ah. Yes. Hiyo ni tumbo kati, si ni kamiso. Hiyo si tumbo kati, ni kamiso. Guy. Ah, ah, hiyo ni tumbo kati, si kamiso. Ndio anasema. Anaitwa Leonardo. Tuko 192, tumebakisha 8K. Tohe namba hila. Namba ya thimũ nĩ 072 Ehe, 582 582. Ndahĩngĩcithania. Sasa wewe 0723 910 582, 0723 910 582. Dakika zangu tano zimeisha na nikaongezea tatu. Sasa jameni, si mtu mmoja hata atoe 5K na mwingine 5K tumalize hiyo story. Nancy Kimencho ametuma 100, Ruth Gishohi ametuma 100. Watu wamefurahia kuniona ate tume screenshot. Watu washa screenshot ndio wanionange. Ngai. Seriously? Eh? Ati Farodhi niguo ĩtigĩrĩte kamera haiya mpaka ameanza kuandika message kwa inbox. Hiyo guo. Mimi sipendi mambo ya kamera, naogopa sana. Looking not so bad yourself, Farodhi. Ati hila mweko racunga. Inshallah kesho majaliwa. Inshallah. Inshallah. Yeah, inshallah kesho majaliwa. Asante. Ah, babu, asante sana, tuwashukuru babu. We have received 5,000. Tumepokea, let me confirm whether it's 5,000. Yes, we have received 5,000 from Rahab. 5,000 from Rahab. Hivi sasa tuko na kiasi cha fedha ambazo tuko nacho kwa sasa ni 1,100 na tisa, 1,197, 197. Waweke hiyo tano tutoke. Sasa tunamaliza safari. Imebaki tano. Watu wa USA ndio wanaamuka. Unaona yule sasa Alice God Servant ameanza ile story ya jana. Tusimwende hadi saa 10, watu wa US ndio wanaamuka. Kumbe uko kijana handsome. Hivyo uko na mtu. Ati ni ile kijana fupi no round. Mimi ni mrefu. Watu wataniona siku ya kufungua nyumba watastuka. I can see blessing coming from way Mr. Farodhi vile umetokelezea. Hey. Eh, 1000 from Ann Gare, tuko 198 600. Tunamalizia sasa 198,659. Twatigia ngiri igĩrĩ andũ a Ngai, twatigia 1500 actually. Tunamalizia tunamaliziako tunamaliziako. Yes, we are now finishing. We are now finishing. We are now finishing. Guy, hakuna mtu ametuitia lunch. Aki watu. Haya, mtu ametuma 10,600. Tuko 209. Tuko 209. Injinia ameita Ngai. Injinia ameita Ngai. Hey, hey, hey. Hawa watu wanatupigia lunch, wanatuitia. Sasa tunataka tuende lunch. Rahabu Boro ametuma 1000. Cecilia Legathu ameongezea 100, tuko 210. Kwa hivyo today, wacha tufanye hesabu sasa. Muendelee kutuma, by the way, muendelee kutuma hadi kesho asubuhi ndio tukue tumemeet 400K. Kwa hivyo wacha tufanye hesabu yetu. Tulikuja hapa tukiwa na 46,000, si ndio? Yes. 46,000. Haya, so saa hizi tuko 210, 210,000. You minus 46,000. Tumeona ni ngapi? 164. Kwa hivyo leo tumepata 164,000 kwa live stream. Haya, tukuje sasa kwa ile hesabu yetu. Tulikuwa tunataka 400,000 minus 164,000. Tumebakisha 236,000. Kwa hivyo between now and tomorrow, watu wenye wataendelea kutuma, ukipata hii video endelea kutuma, na hope by kesho hii 236,000 inaweza kuwa imepatikana. In Jesus name, somebody say amen. Asanteni sana. Tunataka kutoka online. Haya, imeanza kupungua, mtu ameongezea 5000. George N Waweru ameongezea 10, 5000, tuko 215. Athuri meyũkĩrĩirie. Ĩni, ũguo icio nĩ ngiri. Kwa hivyo kwa hii hesabu tutoe 5000. Hii tumeona 236, kwa hivyo leo tumeona 170K. Kwa hivyo kwa hii 236 minus 5000 tuko 231,000 yenye tumebakisha. Hiyo si ni mzuri? Hiyo itakuwa imepatikana. Yes. Rĩu tweterei lunch. Mtu wa kutuitia lunch. Bas. Abo heana namba yako Hiram, peana namba yako. Ndio alafu tupeane yenye watatuitia nayo lunch. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 0723 910 910 582. 0723 910 582. Hiyo maneno tumefikisha hapo till tomorrow. Ati kesho kujeni live jioni ndio watu wa US wakuwe live. By the way, kesho naweza kuja live juu naamkia studio, nyamba guthie studio, tukamenya kana tugoka live kihwaini, hiyo maneno itakuwa sawa. Mundu wa gutwitira ranji ino namba 0798 008 008. Mundu wa gutwitira ranji namba ya thimu ni 0798 008 008. Sawa sawa, na uhoro ucio ukorwo ukinyite hau. Thengio, tuwatambue kidogo, twende dakika kama mbili. Thengio muno engineer, hebu wapatie namba yako haraka, wapatie namba yako na uwasalimie. Sasa tunakaribia kufika mwisho, lakini pesa ijatosha. Wale ambayo wako tayari wanatusikiza wanaweza endelea kutuma ili tuwe tumepata target yetu. Namba yangu ya simu, ule ambaye hana namba, ni 0713 00 4365. Rudia tena. 0713 00 4365. Thank you. Hiyo ndio namba yangu. Asante. Ambaye hajashika jina ni Geoffrey Luseneka. Okay. Yes. Thank you so much. Ĩyo no ũkinyĩre engineer ĩkorwo nĩ ũramũbatara. Yes. Thank you mũno Rose wa Ngeshi, Monica wa Nyoike, mũndũ ũgwĩtwo Sweetheart Mathai Hatu, thank you. Farodhi team, asanteni sana. Kama huja subscribe, enda hapo chini kwa YouTube, hapo chini finya hiyo button ya red usubscribe. By the way, enda hapo chini ufinye hiyo button ya red usubscribe ili uweze kupokea notification every time tumeenda live. Sawa sawa? Yes. Finya subscribe hapo ndio ili kila time tumeenda live utaweza kutuona. Reke ndambũre arĩa marĩ gũkũ. Esther Kariuki, thengi. Miriam Miriam Nyambura, Suzy Mary, Zipi Mwangi, Maleki Hanan, Salome Mukuhi, thengio. Tariki Tiariki Brown, thank you. Rose Wangaci, thengio. Kezia Kim, thank you. Andongo, Joyce Maina, Martha Dirango, Maruthi Njuguna, Maureen Waroe, Dhata ya Ngoma, Liz Joseph, Esther Mbuti, Alice God Servant, Kezia Kim, Na wale wengine wote tumekuwa na wao kwa hii live stream, asanteni sana. Mary Kirienye, thank you. Na Zara Davis, asante. Joyce Ndongo, thank you. Tabitha Kariuki, asanteni sana. God bless you, mbarikiwe sana. Hiram ashaanza kutafuta lunch kwa hau, kuisha maneno. Umeonekana, umeonekana, umeonekana kutafuta lunch. Thank you so much, tutukutane kesho. God bless you. Na ona arĩa mongerera akina Stan, he mũndũ atũma na Stanbic 1000, ũngĩatũma 500 Jude wa Maitha. Asanteni sana sana sana. Twarĩkĩrĩria tũrĩ 217,000. Thank you so much. God bless you. Good.